na igukinya oro inya igire cia airetu na igire cia anake. Ciana cia airetu ne hiku no ciana cia anake raga mucie. Muthuri wakwa ni akuire na akendigera ciana ici igire cia ihe. Mwanake ora mukuru ri muthenya umwe aokire aranjira mugunda ucio na indo icio ciatigirwo ni muthuri wakwa ri ni ciake na ni ciao na aranjuria nie ri ni kindi mamu awaroria kana baba wao na agakiuria atiriri haha wa muratha ri ungimwika atia ni arigite ruracio mwanake ucio na agithie agietha aciari angi nie ndi muoyo toria wa muratha atiriri kweri ona ithui aciari ni tuhitetie hindi ria mwana waku uciarite ukarera na mathina maingi egugwika ciiko ta ici riu athiete athiete agathomithia muru wa nyina na mokaga kunuma riu nake ta ndeithie tondu riu ni ngomete thibitari maita megukinya o meri na tinie tuthia kanitha-ini na tukariria maundu maya na andu angi kuri na andu angi maragerera mahinda maya o tiga no haria matangitikira kwiyumiria muingi-ini bas riu ni ndumiriri ndatumirwo satani ni mutumia actually tondu igwo muthuri wake ni akuire entitlement yes tondu igwo ni twakora news ni muthuri uroragirwo na riu ningi ni twaigua horo wa mutumia ucio ni uraigenda kuga ni uyu andu ri nui he andu makinyite ona nginya ingoki ta ici imwe igioka na Ngai agakira igoro rigatukirira twitwire matua mana tukwenda gwitwira na ihe undu ine tukwenda gwika ni waganu uria wi thino muthenya wa juma ni Jumaine kana ni Jumatano ni Jumaine ni kwari na mathiko ma waciama mase waciama kuria Murang'a bishop kuria witagwo whatever kagondo-ini na bishop JJ ni ajirie muno na ruo ruingi muno mathiko-ini macio no ndu mwe ria ndapikire orithia atiriri kagukire na ruciaro ruru atia rwandu tondu aragia andu acio bloggers niki kingituma maundu maria moru no murekirira ati ni ugukora ngari igwite bara handu ha wicirio uri kuhonokia andu acio wambe wicirio uri kuhura mbica utume nigetha tuike we ni weuma wa mbere gutuma mbica iyo akiuria atiriri kagukire na ruciaro rwaganu atia ati nginya mundu ukuite agakua na agatiga ciana mutiri tha no muyuririe Facebook maundu maria mekumukenia inyui ndenda gukira mutumia uyu ndimwire atiriri acio ni andũ aria twina o today andũ aria marenda kumiki ngumo ni undu wa waganu uria menaguo no njaririe andũ aitu umuthi gutire mundu Jeff na ni tugwetha scriptures na no twende ahunjia na andũ aria mathomaga muno kirikaniro matuhe scriptures iria ciaritie uhoro wa mwana ukunyarara nyina mwana ukunyarara ithe tondu waigua anake acio ni ithe ukuite nyina agatigwo na riu mwana anake aya ni monete nyina riu ni gateremo undu wa mbere nyambe njuge uu tondu muthe ni tukwariria muno uhoro ureri wa ciana nyambe njire mutumia ucio ndimwire uu thina uyu ndwanjia haha umete na kuria thutha tondu muciari ni wa kurugama ciana ciaku ciui we nduthakagwo nawe imakure moya atiriri kwi raini mangigera no yakwesa ni kuri andu makiraga nginya maria kuru makauga mamiaga mami nguma tene ni atuonirie we ndathakagwo nake no akorwo umarerete kwanja atiari amareraga ciana itonio it will come back to you ukoro-ini ri maticoka kuhota ku understand atiriri niki gitonio giathie ku ucio ni undu umwe mutumia ucio ni agirirwo kwamba gucokia meciria na thutha one uria mokite nao uria marehanite ri ena handu arecukira gitonio kiao tondu there must be na koti gitonio kiao ri agitigutonia ni gwikirira ndikwenda maundu maingi ni kuria ciari matoragia ciana anything nuona twana tutu tuthia nginya supermarket takaria gaku turika tuu tutago tuteribo tu ganya haria he ngari iria nene riciria makari mana matunguri gakeroda magiri 50 gakeroda hau ataka hii
supermarket niwe na beri waririkana ari twara kule inene ri ndurakienda kwendia guo yako yetha andu mone ndukoragwo wi muthini ukahura thimu haro nderi we nyumba ta njuki ta ndehera sikio yakwa kana kadi yo yakwa mwana oni arehire thina muno no muciari riu hau ukajimenya mbegu iria wanjie kuhanda kuma hau mana bangi mathia supermarket makoya indo ciothe na ukaigua nyina uga uyu niguo akoragwo oguo akoragwo niguo agakorwo even in adulthood no rimu ucio rira akaremwo ni kuona muingiri niwe akane because the world will not stand on that nonsense na nĩ tũratucokagira story ya mutumia ura wa Dandora uria woigire atiriri ni uyu mwana wakwa uguo aragwo ndimuira ni muici nilijaribu kumwekea hardware akakataa kabia hadi na brother yangu kuchukua makaa akakataa nikasema ashikwe akapelekwa ndani mshosho yake na anti zake wakaniambia nimtoe nikatoa 500k akatoka sasa ndio huyu amerudi pale kwa daraja Dandora sasa ameshutiwa mimi nimesema asiyesikia mama yake vunjika mguu kuboraje aguhede atiriri ndeto ici ciothe is a combination of so many things muciaria becokere one atiriri where did I get it wrong tondo muhaka ciana ikure ikimenya atiriri hekaraini utanginanga the other thing twariria andu aitu riu tariu aciana kiacio ona koma nengerwo mugundo ucio mama acio ni andu arume whether your mother is good or bad your father is good or bad gutumura kanua urume muciari gutumura kanua na hendo ya mira indo ciake in fact mutumia ucio kone andu ari oru ri andu ari oru biu ri ungiikara the wethe njira ciaku wendie mugundo ucio na weherere no icio ni atiri kino cini ciana ciaku niwe o maciarite na ni ukwenda mateithike mama menyo kwi maundu andu ndiyo ikana ciana icio ciake ni acirereire kanitha-ini tondu ona still umuthi uyu Jeff kwina andu arera ciana ciake kanitha-ini cigwe uhoro wa gutia thoguo na nyukwa ciana icio igakura a careless like cioi mucia ne murikawe na no merane anything na no marie anything no uria very unfortunate wa Ngai ni uyu anake acio a mutumia ucio marumeto and not just them ruciaro rwa keri na rwa gatatu makurumwo na marumerwo ciana ciao na marumerwo ciana ciao nigwa ora uthi handu mathiko uyu mathiko tu we ma muthuri wari igweta guku bururi-ini uyu no akiri magweta mwena-ini ukiti uteti-ini nigetha mutikanjigwe ciria no ari maundu-ini mangi thi uteti-ini muthuri ucio ari na anake ndikugwetania igana tondu ni mundu uikaine na ena iritu tumia nake ni amutigite agathie handu mutungatiri wa hunjirie ri ni andu a matahura tugatirira maugaga as it is arorire family wakimera atiriri ni ngwenda kwaria uhoro wa ma wigi family ino to family ino ena ruo ruingi muno rutari rwaitirirwo metha iguru nigetha andu aya mahone na ni to mwaka tutumure kironda giki kihone muthuri ucio mutungatiri ucio igire atiriri muthuri uyu ni ngumuona akihikania na akihikia mutumia uyu no mutumia uyu acokete akauma kwa muthuri uyu agathie akahikio ni mundu ungi no muthi ni agiukire nigetha akirire na kiria tigitie ri atigite guku ri agiclaim as the wife tondu ndari ahikania ucio ni undu wa mbere iyo ni mbere athuri thai ucio ni mutungatiri uroiga ari kicoka kiuga atiriri undu uria ungi wa keri ndienda kuga ni atiriri ni arume aya tondu uguo maigana mari aingi uguo atungu uguo mari atungu uthie we akiri ona kamwe tondu arume aya ithe arwara mwaka nongi 6 years Julia giakwa ni atiriri arume aya ari ona kuhikania ari kama ukihikitie matare mamwira atiriri andu ni matungataga ithe nigetha matigirwo kirathimo mutungatiri ucio arugamirie kairitu ka last born ka muthuri ucio na nijue kuri andu mara identify na story no tondu kwari na andu aingi akiuga atiriri kairitu gaka karora ithe ka mutungata kinya gakinya handu ka muthambia tondu gutiri na mundu ungi uroka guthambia ithe kairitu gaka kegaira kirathimo kia hindi no na matuko maria magoka na kagurira nginya ciana ciako kirathimo no andu acio angiri family-ini ino ri mete Ngai amateithie because this is a wounded family you imagine mathiko-ini no riu ri
uri aririe ri family no dia take offense by the way acha ni mathire kumuria uria kumateithia nigetha maumeke iondu-ini ici to ni monire na mane mahititie riu icio ha ni kuga atiriri ciana cierwo muciari ni ena kihoto in fact ni agireire Jeff ina entitlement kunengero kiria aciari aku mena kio ni magereirwo ni gwa kunengera tondu matikire mundu ungi mangitigira thino but it is not your entitlement ati riu ginya muciari muoyo uramutindika ginya haku yaume nyumba ire ikaraga nigetha ugae tondu twina andu aingi muno matarenda kunoga matirenda kuruta wira matirenda kwihangira marenda kunyarira aciari mama na kiria methire mama ne mugunda kia hinya megwatire kia hinya na macoke maturia aciari ngoro kiugo kiria kuma mutumia-ini ucio Jeff maithori mana tatio ni mutumia ucio ruo mutumia ucio anaigua tamaka andu acio mekuriha bit by bit jariria andu arumia aingi ndimere u mami wanyu gutigwo hau ni baba wanyu agakua ti kuga ni kiugo mwatigirwo hau mwatigirwo muthuri na mutumia thiini wa mutumia ucio na kiria batarete kuri inyu mutumia ucio no gia kuria na kirathimo muthe mutumia ucio gukoma kaburi kiria gikumukora ni marivoti mukoya riu acio ni andu arume ni andu ageke ni andu matari na njira na kiugo kira mutumia ucio atigaritie no kiugo gia kumera ndamutigira Ngai na ihoya riakwa ni ndakana murume no nie moya gitio kiria Ngai andikira muthuri wakwa ndigeire ndie na thayo na iko matikuigua ni matwaragwo ginya thirikari ni makanio nigetha wone ore guikara but still ndakwira mutumia ucio ni agerirwo ni gutwira atiriri uria amarerete o uria makurite he handu arehire gitunio riu thaici ni ndarenda masombe up na ni maramuonirie atiriri hatutaki kujua tunacheza kama sisi bas reke twambe tuingirie kidogo na tugicoka tuguka guthi na mbere na tabarira riu iria tugubangite muthenya wa muthi ciana ni ciahinga thukuru ni wiki 8 ni mieri ta iri uguo megukorwo mari mucii megukorwo magikate ni turari na ihinda kurahingirwo mathukuru na ciana irona thina muno na mona makiria ciana cia tuiretu na riu ni megucoka macoke mucii mekurorwo atia na njira iriku thaa 2 na ndagika 28 ririkana ndina mbeca na gukunengereria umuthi wigurire voucher thie kure kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 twi haha nginya thaa 4 tigitie ndagika 10 twina an wa muratha thimu cito kana SMS ni 22989 no uturumirire haria na ne gutukorwo tugicokia ciuri ici ndrona SMS nyingi muno cia ciari makiandika guku Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. We mwega. Nikuwa muno. Maritwa maku ni Priscilla. Priscilla wa Goriri. Ni ucuthireirie thimu yaku rucini. Ndirorete. He mundu twinake ha witagwo Nyoxie. Tareke akugeithie na akwire kiria giatuma tugwita rucini. Priscilla. Nyoxie. We niwe hiwa-inĩ irwo manu wa asubuhi. We mwana uriko Priscilla? Nyahururu handu etagwo Busara. Riu tuoka kuri we tondu ni twerwo macini itu ni ya kuona na ndiwe kana hii niwe kana ni gukitia hitia ni ukuingirite guku kwa 5668989 ni nguingirite umuthi SMS yaku nayo ni yakuonia ni tuoka ithuĩ ta Inoro ni dona wona ki ni dona kati na itana no nginya utumirwo ni uma na mbeca ingi ni ugutumirwo ingi 200 rigana rimwe ria 50 ciothe ciataranirio yoka ciringi 250 ndaguthaitha Pigwa Jeki. Gura voucher ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na ya time ya ciringi 3 smartphone ya Wanga na makiria ma ciringi 100 origi wigurire voucher ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki uriu. Pigwa Jeki.
Riu andu aitu thiini wa Expressions tukoretwo tukiheana mbeca nacio likes ikuongerereka na njira nene na nikio turenda gugutuga makiria. Yani mundu ruraheagwo 30,000 turamuongerera 20,000 riu ariheagwo 50,000 namba 2 akaheo 20,000 nake namba 3 akaheo 10,000. Ndukahitũkwo nĩ mbeca ici. Ingira thiini wa View sasa uthie Expressions o upload video yaku na wereje ciaku like wihotanire mbeca ikiriho. Kwa life kuna time una like vitu zikienda mbio mbio kwa sababu hiyo time vitu ziko clear sana, utaki any form of disturbance, una enjoy tu hiyo moment ikienda kuenda. Kwa life also kuna time una like vitu zikiwa more smooth nice and slow, uweze kuenjoy every moment bila worry yoyote. Unacheki data yako ma time inacheza kaa life. Kuna time una slow speeds ndio stretch moment ujinice vipoa, na kuna ma time una increase speeds za data yako ndio mambo yako iwe chap chap. Kuslow na kuincrease speeds ndio njia ku make bundles ku last longer. Choose your data speed. Jumambo ya internet wende kusema Jichanue and take control. Dial *544#. Select 8 for bundle management, then select 1 for data save. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Kairetu gako romato tukanaga kwire show ya gekima oguo neguo shosho ajiraga nie na nie ngakiria ngakiumapa riu wendo toyo wa shosho ri tungiuri hanake matuko maya turi no ndigothithina muno tondu ni njui ndina mutu wa soko no ndimurugire cia ngando no ndimurugire gakeki no ndimurugire tumandathi kana ndimurugire gacuru kana ndimutegere mutu wa ngima shosho wanyu ungimuririkana nake nduke tume pana mutu wa soko no yo hatire handu tutangibona tugithiririka ri ukatuonane kando turirikana shosho na ngutuge na mbigiga ya mutu wa soko. Ugima mwega wa mwiri ni wa bata kuri mundu o wothe. Murimu wa meciria hari ciana nini kaingi ni urehagwo ni kuringana na uria family ikarite kana kuringana na uria uramarera, tondu angikorwo ni maraguthukirwo ni marahurwo ciana ici ni ikoragwo ikigieka meciria muno. Nyingi angikorwo mwana muciari ndari hakuhi nake na maundu maria mwana arona ndarahota gutaura kuringana na haria hakiri ciake ikinyite, ciana ici ni ikoragwo igikinya handu kurwara murimu ino ya meciria. No irware ni undu wa gukorwo family yao ni ikorwo na mirimu ino, tondu ni tui ati mirimu ino imwe ya meciria anxiety kana depression, mirimu ino ni yanjagia mwana munini o nginya ukuru-ini wake. Ni wega kumenya murimu urehagwo niki, kihonia kiaguo ona uria tungigiririria. Ni tumenyerere ugima witu wa mwiri. Thaa ithatu itigarite ndagika 27 reke twambe hena ndumiriri haha twatumirwo ni Njoroge wa Tracadero na ni wega tumithome tondu hari ni mundu wi haha Njoroge Tracadero ani mundu wi haha kurerikana urite Edward Njoroge kana wa iguru ni mundu urwarite na agakoma Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret, ni mutwarithia wa boda boda Annex Estate kuria Eldoret. Facebook ine etaga kana ugaga aumete mwena wa Kiambu. Mundu uyu arauga kana hihi Njoroge arauga ati ungikorwo we ni umui no hurire Njoroge kwitukira na beno 0727 550441 waria na Njoroge Tracadero. Edward Njoroge kana wa iguru ni murwaru na ndaremenya akomete Moi Teaching and Referral Hospital, ni mutwarithia wa boda boda kuria Annex Estate Eldoret. Facebook augaga umete mwena wa Kiambu. Mundu we family yake no ahure 0727 550441 alienadwa na Njoroge Tracadero ne gutwara haria mundu ucio agikomete. Facebook yake no irauga ati athomeire Kerwa Secondary. Kerwa Secondary. Agacoka akauga ati ni acokire githikia Nyaga Boys High School. No aikaraga Eldoret na kwao ni Kiambu. Facebook yake etaga wa iguru nickname no ritwa rake ni Edward Njoroge. Na munyite wega muoyo no thibitari ndarakihota kuheana details kuri andu ao mari. Njoroge Tracadero arauga mungioya namba yake mumuhurire Eldoret Referral na ni ndereba wa nduthi kwisia no andu nduthi makigwa na nduthi ndaratariria wega no Edward Njoroge ndareigwa na ni etaga nickname wa iguru
ni arauga we ni athomeire Kerwa Secondary Yes. na gicoka agithiki Nyaga Boys kuringana na Facebook yake, lives in Eldoret and is from Kiambu. Njoroge Turokadero twina namba yake, Yes. agigia mundu hau kaira tume ukubatara ona later Yes. ukubatara nyamba ya Njoroge Turokadero nigetha mwethe mundu ucio nona mungi akura thimu mundu ucio ari Eldoret referral. Yes. Na ona gukire kuhingie ni turi thirikari iguaga Yes. riu no mukimenyora mugugiteithika ni undu uhoro ucio. Njoroge Thank you Njoroge. riu macambiki maitu makome sawa he mutungatiri wa PCA witagwo Reverend Moni. Yes. Reverend Moni atungata na guku gwicira ndaiguire tena guku Nyiri niwe cambiki witu wa mbere kwandika atutumira Deuteronomy 21:18 to 21. Yes. Deuteronomy ndugithomena ni maitho ni urakimenya riu Deuteronomy 21 ndagite twajendera tagitarani Deuteronomy 21:18 to 21 itagwo gucokerithiria maathani gucokerithia maathani 21 Yes. 18 to 21. Yes. Mundu angigia na muriu mucokereru muremi utegwathikira ithe kana nyina nake arege kumaigua ona mangimuhura ri ithe na nyina ni mamunyite mamurute mucii wao mamutwarire athuri a itura riao o kuu kihingo-ini gia kuria aturaga tugukinyagia ke 18 kana 20 nao mere athuri acio a itura riao o atiriri mwana uyu witu ni mucokereru na ni muremi na ndatwathikagira aturaga ari mumaramari na ari muriu nao andu othe a itura riao mamuhure na mahiga nyuguto o nginya akue uguo niguo ukeheria oru ucio ume thiini waku nao Aisiraeli othe ni makaigua uhoro ucio nao metigire. Eyo ni 21 eyo niyo twatumirwo ni mutungatiri Moni Moni wa Gitau. Yes. Uguo niguo we atuthome and that is just one. Yes. Ati mwana ucio aruto nja wa itura outside the gate mundu warutagwo nja wa itura ni mundu murume. Yes. Ni mundu mumene ni mundu murege ni itura na mundu uraruma nyina na mundu uraruma ithe ati kana ni akunete mugunda kana kunete kana ni akurerire kana akurerire kana ni akirete kana ndekire we murume we already ono tarumitwo ni Ngai already ni wirumite we mwene wirumite no keninithia no na waga gukua to no wage gukua no wage gukua no ni ndika ni Jeff andu wona meko na yundu itaratauka ya family ukaigua muci ucio ni uri kiundu muci ucio anga gutire mundu hikaga turia kiriko muci ucio anga we andu anga ciana iciarago cia kinyasa ate ni jikonja muci ucio anga wiki maundu macio don't just happen maundu macio ngimatwiria historically there was something that happened na hihi wenda guthaka na maundu ma thino thaka na indo iria ingi ciothe no muciari aca muciari ona angikuhitiria Jeff kabokire uthie na maguru muciari ona angikuruma Jeff kira uthie na maguru ona nyaciara kuri ohikite na ni uciarite ciana cia thakame yake mutumia ucio na angikorwo aragia ciugo ikanina thi iu agirirwo ni gukira umwirorere ni twatumirwa scriptures nyingi ke guthomera eno 15 Mathayo 15 muhari wa 4 irauga atiriri tondu Ngai ni oigire tia thoguo na nyukwa ona ningi akiuga uu uria wakunyarara ithe kana nyina arokua. Iyo ni Matthew 15 verse 4. ndirakura tukona macambiki me sawa. Reverend Jue ni mutungatiri wa ICK kura Kirinyaga nake ni atutumira scripture atura tuthome Proverbs 13:24 to 17 na ni twatumirwo scriptures nyingi macambiki maitu makome iguite na ni twacokia ngatho inyuothe mwatutumira Exodus 20:12 Mark 7:10 Bishop Waithuke bride of Messiah Church andu othe ni maratumanira na nigeuria Jeff kandu ame makomo imite ku no imagine ugithi kwanyu ukoria mami wanyu ati muthe akua wewe ikarete guku tau wewe kwanja ukiri wewe kai wewe ureciria wewe andu acio ngithi tutiagirwo ni kurengagiririo na guku bara o uguo kweru makathondekwo magaturaturwo na matanetwo thirikari no riu ni undu watho wa Musa ni wathirire wa anai for anai anake tacio ni magirwo ni gwitirwo thirikari ona cibu no nona mutumia uyu no wato mwana tu twiri riu agitwetira cibu tuikio thiini ri ningi ari ona tha cia muciari ndirakura atumia angi magitigitwo thina-ini utahana no ni njira atumia ndigwa na noguo ngomera na rucini ruru ciana oria warerire kuria kiambiriria rera wega ithe angihitia kue wigurukie piu ku ona ko we wa mathaka na we wa ngirudi wona karaini kara mokite ona we rugamaga ukamera ni thoguo rakuire
Tinie. itenderego thainya mother father husband and wife Wewe. Ogo mukometoro maikare makionaga we ni charge Yes. otinda guke hohia hau ate ithe agikua uramera ithe agikua magwike atia Yes. ni mukuguruka kura maraguruka ogurukanie nao mwabatanie no mera indo ici ni ai taru ithe turakire na maito witu ithe ndarakuire nari wa 10 Yes. maito witu ni haina ciana cigana cia kege ja gwiciarira kenda tucucu 36 we tucukuru 18 Yes. ai na maito witu tigane murimu ui ndakrakirwo nyeni kindu ni mundu acha oh ti mundu wa guhakwo macuru ai araragia andu othe mundu agatonya gwake ndie ndiko andu anyari mutu ni mundu guku ni kwangu yes guka ngemi twageria kwaria no murera akiri gwakwa yes riu no mwaririe tha ici and I think she stood her ground yes akimenya atiriri ciana ici ni nyingi muno no ndigũrũkirie magerera-inĩ ndirenda niguo makigera na no amonire kire mathiko andu acio othe gutiri mundu ungira face maito gwa muri ati taito yes ati mugunda yaku ugurite kwende uracirutaga agacinyorokia akauga mundu nake hande gukiwe nirajira kuya rau atia imugethe indo cianyu citi cianyu ici ni mukagayana ndathie but as long as I am here ici taito ni ciakwa na she stood her ground and all of us no igua tu over 50 guti mundu ngia mufacire how gutire andu othe maheanagirira makerana eta ukavui yes guti mundu rathaka nake no wehohia hau ati wehoherie ciana hau wetereire Jesu ati thogu agikua weterere ati Jesu uria kuga we megukuhagira riko riu ni ukorwo guo na marehe thina rimwe akone acio nini ukamaikithia na kuu thirikari-ini riu wana kiamweta acio wanari andu akiguta andu acio ni andu akigu mungithia ate kuhohia mamu wanyu baba wanyu akuite kone nyu mukire andu a muthemba uri kuiguru regie mugunda mutagurite indo cia tuhu uture bara mungetho coke thiukeraga mamu wanyu akore mugunda ni atia wikite na mugunda ucio nara wairwo ri warema ake tutigane na horo ucio ane nyingi SMS ici tondu urasi ni niguo ndona ta topic ya garurukana no ni turagia kanitia ciari muno riu na muthenya wao ni wakinya nginya mathayo 15 mwari wa 4 he muhunjia waikarathi andika ciothe Ephesians 6:2 Matthew 15:4 meaning Biblia ni yugite na besides Biblia kuga ona unduire witu nduri handu wona maundu ma wona na families ukona kamucikau angairetu mahikaga at a certain point magacokio anake aku mahikagia tumia at a certain point magathie ciana ici kinyagia cia ciaro ikinyagia mwaka ikoja ciana ici kinyaga haha igakua trace the history wone andu acio mari na kaundu mari nako kogurukito ucio wa guthia kwanja mami wanyu mami wa gukuire na nda yake mieri kenda agiguciara urugamage kumuruma ni undu wa mugunda ukire muroge na we urorete gukua ona ndwitura muno thino matuko maku ni uthiete umanyihitie muno ona we umwe wa ndra maratuma covid yuke we mudu wothe uranyarara nyina nio matureheire covid nio matumite yuke tondu na iguru nirirakaraga ndunginyarara mamu wanyu ni undu wa indo ciake muciari ona kakiri na makumaigana mukumutungata mweherere riu na waciari ndikimere no wega kwigurukia nigetha uikare wega. My mom and dad separated and she married another man. I give birth to a son and named him after my dad. But my mom wanted me to change. My mom wanted me to change his name to the current husband's name. Mi siko ready to do that. Sasa alisema nikizaa msichana nimuite Nugu. Aya. Mwadhani. Na yake haiwezi kuwa na brother. Anaitwa dad's name. Mom huwa simjibu. I decided in my heart siku nitapata msichana nitamuita majina ya kizungu. Husband na mi siko ready to do that. Riu niguo ugi. Zimboco kageria mami. Ajirire ati ndaciara kahe ndue muthuri uramuhikirie ndigatue baba. Na ndarega akinjira ndaciara kairetu ngageta nugu ndikana mwite. Ndigwa misi. Imagine ando. Ugareta wote sara nugu. Riu agathi cukuru gatigo gicamba muno kau sara nugu kana. Wale atiriri itio oiga. Kana ndia kandu tuite baba wanyu. Urero gatue muthuri ungi ndugagatue muthuri ucio ti baba wanyu. Na ni we baba wanyu kondu mwe ni undu ungi. Mwana ni ikare atuite baba wanyu. Ende uga kairetu ndukana tue. Ona hoya Ngai umwira Ngai ndaguthaithora ndukana kahe kau. Eto he tuyure guku. Ndu andu ara magirire. No Ngai angikona kwagiriire akuhe kairetu ri. Ai
ndugete blessed na retwa riaku riu ringi riaku ugete akonde kwenda gutuo ri mwacoka rore mamu wanyu mwacoka no ri ugacokia mwacoka no muthikanitha kuria ni kuo tuohoragirwo haria kigongona-ini ri haria mutharaba-ini tondu heragwo niho hakugegania ri hena uhonio thutha wa thina ri riu mwire mami akone kuri ndungitureka kigongona-ini pale kanisani turudi pale kanisani twira mutungatiri riu maundu maya tuoka kuohorana mami ugukwo mai mutungatiri uturathime utuhake maguta no igwe ndauga mahako maguta ma mutungatiri ti maguta ma mayurete na atumia guku bara mena cio ndo morogi okuria wathi ugathiuka nayo maguta gutiri atumia merito makuage maguta Biblia yugete kwe murwaru gatagate kanyu yete watungatiri amuria kanitha ndari horo wa maguta ma kanitha mathi kigongona-ini atungatiri mamerora megwika matherio mwana uyu ritwa turakigura maguta atita mwana anugu riu macio ni biashara iria ciguku Nairobi ciokora tauga guku ri ndamena kioro na Mark George ri ngehaka kwanza atumia mokaga makana monaga cibata kau winako makaingira ta guku agathi hara he Mark George akahaka maugaga atiriri ati whatever they have brought return it to the sender agoka gite-ini iki giaku return it to the sender agoka iki kingi return it no ukeyuria atiriri guku guothe okira kuma gate kuria gutiuma ngoma kwena cio kuria bara guothe gutiuma ngoma ha reception uguo gatiuma ngoma ngoma ciuka guikara guku riu icio ni atiriri ni uhoro wa gwitikia tutungata tutugagwo ni Ngai na nigetha tutikore uhoro-ini ucio ri tuge atiriri uhoro ni ucikire gacinga na tiguo tuma naguo no uria tukwaragia niguo urathi naguo kuhutania na ndeto iyo no tuge atiriri we will do a topic on this iguru rigie ciana na aciari twaranirie tondu turaririe uria ciari mekite ciana ri aciari umuthithia happy names ni manjiri kwandika na tutikwenda kweherera uria tukwenda kwario muthi tondu ciana ni yokire mucii twambe tuikiri hanini tugicokereria ririkana tereke nguhe horo wigie kuikara wimenyereire ni mdodo wa murimu wa COVID-19 maundu ni maingi muno reke turumire maundu maria turathi na mbere na kuririkanio ni thirikari tondu ucio niguo undu uria wi bata ririkana ati withambe moko na thabuni na mai maratherera huthira sanitizer toguo tu ugithie muingi-ini wihumbire maski kungihoteka witheme guthie muingi-ini na ngikorwo ni wathie tiga gukungutaniria na andu aria angi ni tukinderie micini itu na tutiga icera ringi niguo tunyihie gutherema gwa COVID-19 ni twitheme kugeithania na moko na kuhimbaniria uigiririki wakwa ona waku niguo ukugiririria COVID-19 gutherema pigwa jeki turenda gukuhura jeki muthenya wa muthi na ciringi 200 ma kuri andu atatu no angana we turahe mbeca ici thie kwa M-Pesa paybill number wigurire kindu gitagwo voucher nigwa 5668989 account number inoro amount ciringi 100 na hatiri udungi wina airtime wina smartphone no ciringi 100 ukugura voucher paybill number 5668989 account number ni inoro wigurire voucher wena oreda sheng prayer ni star 811 star 346 hash wamekira thimu-ini yaku ni ukuhota gukorwo ugicanja murado na marakuhurira thimu nawe ungienda ukorwo na skiza tune ya wira uria urutaga thie kuria kwa SMS uikie kwa 20426 ucoke ni ugutumira uria ukuriha ciringi 2000 utume ciugo itakirite 100 wamukire link haria ugwikira business registration certificate riu kuma ho angikorwo nduri nayo no wikire kopi ya kibande oro undu na pin yaku thina mbere ni gukorwo gitumirwo link ume download na andu ni marimenyaga uria urakorwo ugika tugicokereria twina wa muratha haha tukiaria ici ciegie ciana ni iracokire cie micii na ni gwa kahinda ka mieri ta ino magacoka 7 weeks 7 weeks yes magacoka May kana July May riu ri no aririkana kiundu kiria kiratukorire ciana kugia mahu bara cia kimicii tuguikara atia na ciana ici riu umuthi tuma twariria ciari ni ndu wa ciana ici uguo irokire yes na twarie turanie atiriri tondu ni mokari in fact topic iyo ya ciari ni yoka yanyitana wega muno na ciana yoka yanyitana wega muno tondu haha kiambiriria haha haretwo foundation ri haha foundation ri mathina ma ciana ta icio raigwa irathi kuruma muciari ri niho manjirie na niho ngwirire atiriri manjirie haria manjagia haha oreri-ini nuona twana tunini riu takara gaku ni tuonire ka example kamulaisi riu hau gaikarite ri uria urakonia tha ici ni njira gukwira hangi kwira atiriri ta riu ungikona ageni maikarite nyumba thi ri
moke umahe irio kana umahe cai na mugateri gathie koeri ni tuli hari tuayaga tondu gatikire karamenta uko wega na u gathi koe mugate wa mugeni kamwira atiriri bona unakula mukate yetu kwa nini unakula mukate yetu koe mugate ucio ri aciari aingi matenda kuga atiriri especially ahikia ya nyinyi oyo niguo akoragwo ria twi igainda ciaku na hau oguo niguo akoragwo nona akoragwo oguo mwana ucio ri mwana ni mundu oguo arakura ri is registering what is good from evil mwana ucio ni a pick thitioru muno weka tondu after all no wethera mugeni solution aiga thakasturu mwena uri ungi nigetha atige guthinio mwana uyu akoima hau agathia koya remote akahoria TV hautaona TV yetu kwani kwenyu kunanga TV kwenyu kuna TV wewe ukauga atiriri uyu mari maundu maingi rate iyo remote ndio mutigo kiona mathiko ma Magufuli daga ukakimwetia remote au mahau ningi agatengera agathia eka kiundu kingi aica ite iguru akajia kuhata ageni mutwe nini turi kwa twathi kundu tukihatwo ni kana na kihato kile kinene kia miti gatudunga du tokeni hapa kwani kwenu hamuna kwe fu ndio muciari arauga atiriri o niguo akoragwo na ni mugi aramenya ate mwina mitwe kana kauri ni mugi muno ta makorie mugi kana kauri ni wino nio majamba zima oracoka kuona makiruma nyina tondu o niguo athomithirio ekaga uri kwenda icio ande atiriri o hau kamurisi koera mugateri mugate gite ndukwete musapiri koya gakuyo wego gacokia we musapiri ukanyite guoko na haha unyite twara na haha thutha wa ruhiri ukaguthe na kiara giki kiriganitie na giki kinene kara giki ukaguthe na haha thutha heruo muno riu ningiti uhure mwana tari muthuri murarwa nake ndu ikura ndokina matu kora ciana ni ta thira thira kana ni ta mundurume ungi murarwa nake ukimugora makofi ukimurekagia roraga age ya mwana kara aka kanyitanite na kiara giki kinene haha thutha wa ruhiri ugakunje ukagothe tutatu mugeni ari o hau nigetha kamenye ni uru tondu ungieterera mugeni athie urika hura athiete gati understand wa kahurira ki ekurira thiko ithatu no mugeni uyu we haha ri kagothe tutatu na haha thutha mwana ucio ni register mundu ndekaga uguo no mwire hindi ngigi kono gikoguo ngakuhura na mucibi mwana ucio ni register uguo riu twauma hau ri tukiaya ni makihinga cukuru matiagiuka moko ri wa mbere mena thimu aciari angire aria mari a grupu itu ya kuhonoka ri ndaugo maundu mangoma guku matikahotekeka kana ni ndauga guku gwakwa thimu ya mundu wi high school gutingihotekeka nie gwakwa sa arimu acio merwo guku thimu ni ndikigura ya mundu wi high school niguo we no we tangigura no ciagurirwo tene ni arume na kubara ona mena cio maturana cio na kandi mena cio kugwa kunyumba mena cio. So ideally what are we talking? Parenting is about gutongoria ciana ni gucihe direction na gukorwo we up to date no ria thira thii riri jwe muciari umwe waugaga atiriri ciana ciake tingiona ta hindi hai ta hindi hai ri ni guthomithia ciana uremi muno ungirora concept ya ta hindi hai yari ku enlighten adu maundu maria marekika cukuru niguo no ria cukuru irekika every day nigetha muciari ona akamenya atiriri haiya takuga mwana wakwa no aingatwo handu angire athiagire muciari fo haya no aciari aria makire hau kabere matiende tota icio muciari fo haya ni agirwo na twaro cukuru ugakiona no ri mutumia tondu akire muhonoku ri akauga atiriri gwakinya muthenya wa tahindi hai njoigo turia Jehova Ngai atura muoyo ivindi icio cia ngoma guku itikana no ri uri ndoe ni kuri repeat ucio ndo muthie kuhoria na akimere mekire irungu muthenya Ngai ari gwikira kiundu wendu ndu urenda yundu amatira wira wa yundu ndateire ta hindi hai haria mone uri omosh uri ararema bas mone uguo no ri weri hakiri ciaku ikinyite hau ta hindi hai arika kithomo ni kihinge rucio kwenda repeat niguo repeat igioka ri wi wira ekonwo yothe na following yothe na maundu mothe mathie na mbere idea ri ha ni kuga turenda kuga atiriri Jeff riu thaa ici tukinyite handu cianari ciena thimu ciena maundu maingi muno ciui ciena maundu maingi muno ciui we utoi by the way we muciari utoi oro akuga gwaku gutikuhuthirwo thimu ati anga ni wahoria wifi wanga gukwa anga gugwika atia
wifi iri onaga muthenya ngoriko anga muthenya uriko ndiri onagwo maundu macio mothe riu restrictions icio ciothe twararirwo nacio are not workable today ogwo ithuĩ tweragwo ndũ ithuĩ nĩ kwĩra tweragwo kĩra hau wone geti kĩra hau yes na hatirĩ ũndũ ũngĩ ai wahũndũkaga ũrĩo ũragĩthiku gũtirĩ no gũkĩra wakĩrwo ũgĩkinya nja wa geti ĩyo twĩ hamwe nawe na true to the word nĩ mũgũkorwo hamwe ũmũthĩ ndũngĩtica mwana atĩ na kĩra hau egũkĩra na athiĩ noke na akwĩre nyuma cukuru ciakwa sasa unaniambia niende wapi sasa yes mbona unaingilia maisha yangu yes rĩu issue haha nĩ atĩrĩrĩ aciari nĩ megũtumũra tũnua marie na makĩaragia rĩ they also live by example yes rĩu issue haha nĩ atĩrĩrĩ ciana nĩ cioka mũciĩ rĩu tũraria marĩa mataragio nginya rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo thĩ ĩno tombĩtwo rĩ issue nĩ kwaria atĩrĩrĩ nĩ nginya kana kau gaku gakairĩtu gakoria atĩrĩrĩ na tondũ nĩguo kwĩna waganu mũingĩ wa marecimbianĩrĩ airĩtu marakomania na airĩtu arĩa angĩ rĩ kũu cukuru kwanyu nĩ ũronire mũtugo ta ũcio ũgakĩmũria nĩ egũkũ dismiss ambia kwĩra wĩ ciũria nyingĩ mũno icio nĩ atĩrĩrĩ we no ũingĩre ngurubu-inĩ ta ĩyo ũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ hakwa niĩ rĩ ta mũkristiano rĩ ũkristiano ũrĩa niĩ thomete rĩ ndwĩtĩkĩrĩtie maũndũ ta macio mwana waku akahĩ ũkamũria atĩrĩrĩ kũu ũthomaga rĩ nĩ wonete kana nĩ ũiguĩte arũme makomanagia na arũme arĩa angĩ aciari angĩ maugaga atĩrĩrĩ tiga kwaria ndeto icio mbere ya ciana tiga kwaria matikaigue itaigue wa mũratha ndeto iria arario nĩ kũrĩ ngĩwaigua horia redio ĩyo ndeto icio rĩu niĩ ũrĩa ndacigua rĩ na nĩ waigua rĩu gũtirĩ kanitha rũciũ rĩ katũikare na Jesũ gũkũ twĩthambe horia iredio ĩyo ndeto icio rĩu whether you like it or not that is where we are na macio nĩmo maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa thĩ na nĩmo mekuo mũciari mwega nĩ ũratumũra kanua kera ciana ciake atĩrĩrĩ ngaigua atĩ arũme nĩ marakomania na arũme arĩa angĩ ngaigua kũu high school atĩ kũrĩ anake maroka kũhutahutagia arũme arĩa angĩ ũkera mũrũguo atĩrĩrĩ mũriũ wakwa arũme mahutagia atumia arũme ũrahutia nĩ ona ngĩũragia Jeff mũndũrũme ahutagia mũndũrũme ũrĩa ũngĩ kũrĩu itũndũ ũrarora arũme gũkũ akorwo nĩ guoko rĩ kwĩna mĩri mĩingĩ ũũ ta mĩtĩ nona mĩri mĩingĩ ũguo ta mĩtĩ guoko ũtarĩ ũngĩrora kũu gwaku mĩri ngai nduona ngai ũrĩa wa mũbango rĩu niĩ ũrore guoko gwakwa guoko gũkũ nĩ gũsmooth wa kwĩhutĩrĩria kũrĩ andũ anyu makorwo mahana o ta ithuĩ botige ndĩrakũria tiga kũnjĩra ũhoro wa extreme cases guoko kũu nĩ kwega gwa kũhutio no rĩu gũkũ gwaku rĩ nĩkĩ mũndũrũme ũngĩ aretha na kũhana ta kwĩna mĩri ya mĩtĩ ĩratuĩkĩria gũkũ thĩinĩ ũgacoka ũkaigua atĩ mũndũrũme arenda mũndũrũme ũrĩa ũngĩ ona ndĩũragia atĩrĩrĩ common sense tumaru twarume tamboro ra tuko twitumu tutita nginya maguta tumaguru tuunyuku niki mũndũrũme athi kũcarĩrĩria yani ona kondure language ri muciari ri ndurie ciurie ta icio the basics mũndũrũme niki wetha he mũndũrũme ũrĩa ũngĩ akĩrĩ kĩndũ gĩthithi kĩndũ gĩa kũiria andũ ngoro rĩu wĩ muciari ona kondure na language ĩngĩ ri ndũatie kwaria maũndũ macio utanari ũhoro arĩa maraciara na arĩa mareka maũndũ marĩa mangĩ ri ndwambe ũhũrane na ũngoma ũyũ na ũcaitani ũyũ igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩu nĩ gũkinyũkũ igĩrĩra ndeto metha igũrũ set as it is nĩguo ugaria na mũirĩtu waku mwĩra nĩ wona irĩtu arĩa matanacoka cukuru na nyũmba makĩrera ciana nĩguo na mwene mwana rĩ we cuguri-inĩ ciake ũkiumaga ũguo gũthiĩ gwetha mwana rĩ ũikare ũithe wa mwana ndarĩ na wĩra waku ahanda mbegũ rĩ wege kĩhingũrwe cukuru we nawe ũtigwo gũkũ rĩu wĩka mathabu ma na ihenya ĩ wĩrorere arĩa maraciarire wone kũrĩa mathiĩte kana kĩrĩa mekĩte nĩ ihinda rĩa ciari gwĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa ma no kuga atĩ gũtikũhũthĩrwo thimũ nĩ kũhũthĩrwo TV yanga gũtigwĩkwo atĩa mawatho matarĩ njĩra mawatho matarĩ practical mawatho matarĩ njĩra atĩ nĩ mũratinda ũkĩheana ta rĩu niĩ nĩ njĩra ya kwĩgũrũkia mũthenya ũngĩ Last-year hĩndĩ ya COVID ngĩona thimũ ya Joy wakwa na maũndũ marĩa maratũmanĩra me cukuru na irĩtu nĩ ũrandekire ngea thimũ yo ngira mũrũ wa nyina cokia thimũ ĩno factory settings no cokio meige gwakwa ndia kagũra yake bas igĩcokio factory settings nĩ yathari indo ciothe yatuĩka njerũ ũrĩa yarĩ no ndacokire tondũ ndio nĩguo twaitinda nyũmba ndathi kũruga rĩ ndekĩra mathabu ngĩona atĩrĩrĩ ngĩrĩ mũkĩgu tondũ rĩrĩ akĩrĩ ũyũ tu ndahoria nĩ atĩ ũngĩ mwana ũyũ angĩka na nĩ atĩ ũngĩ oĩ koguo hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ tũngĩikara thĩ mwarie tũrĩkanĩre na tũrani atĩrĩrĩ thimũ ĩno nĩ ĩrĩcekagwo once in a while ngona nĩkĩ kĩho thimũ ĩno rĩ na ndĩrĩmĩroraga impromptu nyone nĩkĩ mũrandĩkanĩra na ciana icio na nyone nĩkĩ kĩu mũratũmanĩra tũgĩkĩaria ũguo tũgĩkĩaria ũguo
riu issue hane atiriri rimwe ri mundu ni atuika emotional tondu waigua nani no gugituika no gatuika no kegurukia no ni wega kwitaka mucemanio kona atiriri ciana iria twina cio muthi is a matter of discussing. Issue ya ndoiga ri ni ukorora no urera andu akwirwo mari ithui matie mundu wa kwira riu ni come let us reason together. Aya ukai tushire ni thaa 3 cia rucini ithaa rire riu ria kuma thaa 3 nginya thaa 4 twina DJ Mark George Musa ndagika 10 cia muthia twina Anwa Muratha tukirikiriria tabarira eno nawe no kioe besha haha ciringi 200 iria nguneana haha rucini kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 wagura voucher weterere tugwitire besha. Inoro rucini. Kafyu ya thaa 2 kaunti-ini 5 irambiriria gukinyanirio umuthi. Thirikari ya Naikuru kuhinga obici ciayo iria itari cia kimuthingi kumana na gutamba kwa murimu wa COVID-19 na mukana kurutwo kuri aria maragagia ene migunda karirikania molo. Ni mathaa mega marucini Jumamothi no ya tariki 27 uyu wetatu ni gikeno giakwa gukunyita ogeni metheni itu ya mohoro njetekeria ngumenyithie maria tukuhaririirie riu ari thaa 3. Fidelis Wanganga. Mukana wa kumaja kwambiriria thaa 2 cia utuku nginyagia thaa 10 rucini hari kaunti 5 iria njihire ni murimu wa COVID-19 urambiriria gukinyanirio umuthi. Ni kurumirira mawatho meru maria President Uhuru Kenyatta aranireire muthenya wa ira kuhita maruru ma mururumo wa gatatu wa king'uki giki kiria githiete na mbere na kunuha muingi. Riu watho uyu wa kafyu ya kwambia thaa 2 ukihutia aikari ya kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Naikuru. Na kianirira watho uyu President ni araugire gutamba kwa murimu uyu na gikiro kinene gia gicunje kia 22% ni gitumi kinene gia gutashukia makinya maya mahinahi. Na tauria Zipora wa Kariuki aratariria riu ataramu marauga wona murimu uyu warekererio gutamba namba ya andu aria ahota gukinya gatagate ka 2,500 na 3,000 o muthenya ihinda-ini ria thiku 30 ciukite. Gututhuka kwa mururumo wa gatatu na gukinyia ugwatania wa virasi njeru ya corona bururi-ini gicunjĩ-inĩ kia 22% nikio gitumi kia mikana miruru gucokererio ni thirikari muthenya wa ira. Mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta akiuga thengi wa wongerereku wa namba ya aria maranyitikana oro muthenya oro naruo ruhonge rwa mathibitari bururi-ini ni ruhotometio makiria. And indications by our experts is that the positivity rate is now settling at 22%. Mweri uyu wa gatatu ukinyiria tariki 25 bururi wandikithitie arwaru 20,710 gikiro kinene makiria ukiringithania na Januari kuria bururi wandikithitie arwaru 4,380. Nayo namba ikuo cia o muthenya umuthi iri gatagati-ini ka andu 7 o muthenya ukiringithania na andu 3 o muthenya mweri-ini wa Januari. Ni kumana na andu 93 gukua mweri-ini ucio wa Januari ratiri-ini ya mugaru na mweri uyu kuri andu 236 mathinikanitio. Kaunti ya Nairobi niyo kihumo kinene kia ugwatania uyu ikiandikithia gicunjĩ kia 60%. This wave is expected to peak in the next 30 days with more than 2,500 to 3,000 cases being reported daily. Idia hori biashara amwe kaunti-ini ya Nairobi makiungana kuga thengia wa maya matikenetio ni gucokio thutha kwa wonjoria wa bururi. Ni undu uyu kwanza hakwa uhinyiriirie muno tondu twacoka haria twari last year ni twahinga gwa kahinda karaihu na turakoretwo twacokereria na gutire kindu ona mundu arakoretwo twacokia ni hingo turakoretwo twagura indo tukienda riu kwambiriria wira tukiona maisha ni macoka nomo no riu twaga surprise twaigua ningi mikawa tuhinge riu
riu turona riu no tuthire gicagi tondu ciana cie nyumba citwetereire tuinukie kindu hatire kindu gia kuinuka nakio riu ndona ta covid ino egethire tugukorwo ithuothe tutucokete gicagi economy ni gukwecokete thi muno na makiria murimi munini mundu urokaga biashara yake mundu riaga hard to mouth amarito ni njitagwo Lawrence King'ori na ithuete turiendia airabu ni twahahurwo ni ndumiriri ya mutongoria wa bururi umuthi uguo igamba ciothe cikorwo cikihingo une ta gutuonia riu turacoka na tukune kuhunduka turahunduka na gicagi tarorane mwaka ucio ngi irabu ciraturaga cihinge gutiri kindu turari nakio maruni tuihuritie nginya mabengi andu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi ritwa riakwa ni Zipora wa Kariuki. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ni irugamitie motungata maingi hamwe na gwatha aruti wira aria aniaru kana aria mari na mirimu ingi marutire wira micii ihinda-ini ria thiku 30 ciukite. Ni kumana na kuongerereka kwa gwatania wa murimu wa COVID-19 uria nginyagia riu oragite maofitha eri anene thirikari-ini ya Naikuru. Gavana Lee Kinyanjui niwe waniriirio riri thirikari uritio gukinyia njanjo ya murimu uyu icagi-ini niguo guthara andu aria akuru. Robert Wamaina ni aramurika ici. Gavana Kinyanjui anireire maya riri thirikari yake yuritwo ni maabitha eri kumana na murimu wa COVID-19 akiuga na aruti wira aria tonginya mekinye mawabici-ini ni hari bata marutire mawira mao micii guku motungata ma kigina mayo undu umwe na ugima wa mwiri magitanywo guthie na mbere riri macio mangiaragweta mekurugama gwa thiku 30 ciukite. Looking at the degree and level of positivity within Nakuru County and also the challenges that we have faced in the recent days where certain key members of our staff have been infected and even some have lost their lives. Nakuru County, from Monday, we shall be closing all our non-core services to do with agriculture, services to do with education, and many of the other non-core, including lands. We are going to close them. Muthenya wa ira kaunti ya Naikuru irandikithirie na mbere anene makiria ya arwaru kuma riria murimu wa COVID-19 waingirire bururi-ini ria ni igana rimwe ria 21 guku andu anana magikua muthenya umwe riu MCA wa ward ya Rare Philip Wanjohi akigathiriria mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta kumana na ikinya riake muthenya wa ira ria kurumugamia bunge nginyagia cia matora makiria kuona bunge ya Naikuru ni mwe hutitio ni ikuo cia Jumbe undu umwe na kurora kwa angi. Turuzite very close friends and some of us our family members na kwoguo ni wega hagie breki nigetha murimu utuike wa gukuruka hanini. Nginyagia riu andu igana rimwe ria 18 o makomete mathibitari-ini matiganite kaunti-ini ya Naikuru guku nacio nyingi cia thibitari ici kirogamia mihango ya kuoya arwaru angi kumana na kuihura gwa itanda cia ICU riu Wanjohi akiuria thirikari ikukinyia njanjo ya murimu uyu nginyagia icagi-ini na ari guthara akuru matura-ini kuona ikuo cithiete na mbere na kuongerereka na njira nene. Vaccine ino ire level 3 hospitals na level 4 ona facilities ona kone thibitari theno ya itorare nigetha andu aria makinyitie miaka 58 aria magirwo korwo magithecwo mathie mehagu akue marikie guthecwo cindano io ona thiini wa icagi citu thiini wa ward citu ni turona ni kurakwa andu aingi muno no he Ministry of Health marore ikuo icio niki kiratuma andu makwina retio nene uguo nigetha gutigakorwo atiriri ni kuri andu angi marakwira icagi-ini mena murimu wa COVID-19. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Mawoni ngurani no mararutwo kurumirira ikinya ria president ria kuhinga kaunti ithano iria njihire ni murimu wa COVID-19. Aige ahuri biashara kaunti-ini ya Kirinyaga marauga kuhingwo gwa kaunti ici ni gukuhotomia mawira mao na njira nene. Onjoria a mucere atwarithia kibikibi ona ningi endia a waru marauga ona gutwika kaunti yo ndina hingwo riu mawira mao ni mekuhwererekera kuona aguri ingi maumaga kaunti-ini ta Nairobi hamwe na ingi iria irahingirwo. Johnson Murithi ni aramurika makaya mao. Endia mucere tondu kwa hingwo riu tuko affectwo ta bende irari ya mbere customer citu ri iria nyingi ri ikoragwo cia kuma Nairobi ne cigura micere ira mingi cia guko no ikombe kimwe gia kuria o to tugikorwo tu Nairobi tukagura gocio giragwo ni andu ma Nairobi. Ni aburia biashara kaunti ya Kirinyaga kurumirira mukano rurakorirwo gikathikiro kaunti ithano bururi-ini kurumirira kuongerereka kwa murimu wa COVID-19 guko atwarithia vikiviki makiuga ndetweno ni gukorwo ikimanyita na njira nene aikotene kwa vinga lockdown ya Nairobi na tuka affect nio ruego gwetwo lockdown ya county ithano wembe ni ure ruego turathukuma kindu kinini riu ni twabinyirika bio ona mbere maguta matina gwithio twatigwo bara twari na mwani aburia biashara thiini wa thoko itiganite makiuga ndetweno ni gukorwo ikimabutia na njira nene. Customers ya kwani cia Nairobi na cia guko pamoja no cia Nairobi ni cio
nyingi kanjira ngendagiria uri aburi biacara ni mugite kwina bata thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoro ikimarora na ukoro ikimagwithiria igoti makirifinda riri kwina murimu uyu wa COVID-19 ndiroria thirikari ya Kirinyaga ni gari kubungusira wanjiko murigo tondu irigo ni rate kanjo kuribia ni irigo rire ndiragura murithi aya inyanya ithano kuna ciringi 50 Ye ndingĩikara itarĩ maski tondu kĩwĩra wakwa no nginya njikare ndĩ mutheru na njikare ndĩmenyereire ũrĩa kwagĩrĩire. No kirindikire nĩ kiugĩte nĩ kĩbarĩrie gũkorwo gĩthecwo njanjo ĩno ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Arĩ ndĩ muthece no tũtiakiuga kũrambĩria kũthecwo andũ ma mĩaka 58 ama minister mambe mathecwe gũcoke from there ũge kũthecwo andũ ma mĩaka 58 and above. Koguo no na ithuĩ mumo ni tũgĩkinyĩrwo nĩ kĩndũ 2025. Rĩu taru ciana ciakwa na mũndũ ũrenda amakia mũno nĩ mwana ũrĩa mũnini kuhingeirwo na kuu na uko ni arathoma kirathi kia kanitha. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Agendi aria mari icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na aria marenda kuhunduka kwao magereire guku muciĩ wa Nairobi rĩu mahetwo nginyagia mĩaraho ya muthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte gukorwo mekĩtwo. Ministry ya ũgendi yugĩte agendi maria guku bũrũri-inĩ kana ake mabũrũri mari na mweke wa kuoha thabarĩ kuma rĩu nginyagia mũthĩ ũcio wa tarĩki 29 rĩrĩa ndege igatiga gũkua na waria mararĩ thabarĩ-inĩ magĩũka kũgenda gũkũ Kenya nja ya Nairobi rĩu nao mahetwo nginyagia mĩaraho ya Jumatatũ gũcera kwaga ũguo mahingĩrĩrio gũkũ Nairobi. Aria othe maraingĩra bũrũri-inĩ maribataraga gũkorwo na certificate ya kuonania matirĩ arwaru mũrimũ wa COVID-19 ithimici itegũkĩria mathaa 96 kuma ciekwo. Shesheni hakuhe nawe. Gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Mwĩruti Laikipia ya irathĩro thutha wa mũndũrũme wa mĩaka 40 kwĩrĩkana kũraga ithe wa mĩaka 66 na gũcoka gũthika mwĩrĩ wake thutha wa nyũmba yao. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo maraikaraga na ithe no ĩndĩ akĩaga ciumia igĩrĩ hĩtũku na thutha wa gũcaranio nake mwĩrĩ wake ũrahithũrio. Githui wa Wairimu ni aramurika ici cia kieha. Ndeto ĩno ya kieha irambĩrĩirie thutha wa aria nyina na mwĩkũĩrwo gũcera muciĩ maraga ithe marahũrĩra cibũ wa itũra rĩrĩ nake mũrũ wa nyina ũrĩa maraikaraga na mũtigairĩ orio araheana ndeto itarakinyanĩra. Ũyũ nĩ cibũ Patrick Mahinda agĩtarĩria. Ndĩrahũrĩirwo thimũ mũndũ ararĩ mũtimia aranjĩra harĩ mũthuri ũrĩte nĩ agĩte kĩndũ wiki igĩrĩ thiru na ndwaranengera mwanake thimũ aranjĩra ũcio ũrĩte nĩ ithe na nĩ ũrĩte kĩndũ wiki igĩrĩ thiru ndaramenyekana kũrĩa arĩ na aracoka arongerera atĩ ithe nĩ augaga nĩ agathiĩ na ndakonwo rĩngĩ. Ũthuthuria wa mbere wa andũ a mũciĩ ũratũma mekuwe mũthuri ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Henry Maina Mathagu nĩ kũragwo oragĩtwo nĩ mũriũ Jackson Nderitu na agathikwo thutha wa nyũmba yake. Mwarĩ wa nyina ũmwe nĩ arokire haha mũciĩ na arona irima rĩkoragwo ho maikagia mahuti nĩ icokie tĩri na hakari marĩmwo hau. Rĩu nĩrĩo aragĩire na gũsuspect areciria hihi no hakorwo harĩ ũndũ wĩkĩkĩte na nĩrĩo maofisa marokire na gũthikathikũria nĩrĩo maronire kweri hararĩ mwĩrĩ. Maofitha o thuthuria maingĩrĩra ũhoro ũyũ marakora mwĩrĩ wa mũthuri ũyũ ũthaĩtwo na mũrĩngĩti ũgathikwo kũrĩa ũrerĩkana gũkorwo thikĩtwo kwa ihinda rĩtanyihĩire kiumia kĩmwe. Ũyũ nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa Laikipia Francis Wajau. Na wameweza kupata mwili wa huyo mzee ambaye ilikuwa imesemekana amepotea ukiwa umefungwa kwa blanketi akiwa ameuawa na inaonekana imekaa kwa muda wa zaidi ya wiki moja, na pia tumeweza kupata vifaa kidogo ambazo zinaonekana zilihusika katika ile mvurugano wa pamoja na yeye. Tutaendelea na uchunguzi ili kuweza kuona hiyo mambo yote imetatuliwa. Mũtigairĩ akĩrĩkana gũkorwo mũndũ ũraikaraga wega na mũingĩ itũra-inĩ nĩ mũndũ ũraiguanĩte na andũ ũthiĩte itũra nĩ tũraigua tũrĩirwo nĩ mũndũ wa bata mũno. Gũkũ ciana igĩtarwo kwaga kũrora indo cia ciari yao igũrũ. No njĩre anake kana ciana mũndũ nĩ atige kũrora indo cia ithe, mũndũ nĩ athiaga thũkũmĩre nĩ atige gwĩciria kĩrĩa ithe athũkũmĩte nĩkĩo arorete igũrũ. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Githui wa Wairimu. Tukiuma Laikipia tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru na maofitha thirikari arĩa makoretwo makinyitanĩra na etahĩri mĩgũnda kwagagia mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩ ga kiumia-inĩ gĩkĩ
kuria gikundi kia nyanake methaite na matharaita na mari rungu rwa utari wa maobitha a thirikari mahithukire migunda ya andu 10 itũra-inĩ ria Karirikania na kwambĩrĩria kũmĩgaya. Munini wa komishona gĩcigo-inĩ kĩu Felix Watakila augĩte thirikari ndĩkũheana mweke wa andũ arĩa marĩ na taitũ cia mĩgũnda yao kwagagio. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Shoshohera ni Nyambura kuma Karirikania kureso ya rugongoni orĩtie thirikari kũgitĩra mũingĩ kuma kwĩ andũ arĩa makoretwo makĩmanyarira na njĩra ya kũmatunya mĩgũnda yao. Ũũ nĩ thutha wa imwana ciethaĩte na matharaita kwĩyumĩria mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ kũrĩa mambĩrĩirie kũgayania mũgũnda wake hamwe na wa Nancy Njeri. Thutha wa gũthandambu nĩguo andũ a itũra mokire kũrĩa imwana icio ciacokire kumĩra mũgũnda-inĩ wake. Nĩ ndĩ ya mũrimũ wa cukari ona ndawa ihaha na ndanyitwo nĩ yagwĩte ndĩranyitwo nĩ thakame nĩ ũndũ wa kwĩrwo atĩ mũndũ akwa nĩ wathiĩ. Ndikĩũria atĩ wagĩthiĩ atĩa na niĩ ndokire ũyũ mũgo evo ngeheo mũgũnda ũyũ na nĩ mũndũ wetwo guka njoke mũgũnda ndaheirwo ngĩthũkũmĩra ngĩrĩha njoke ndunyu na tũitũ ndĩ nayo. Ndaugire mbu tondũ andũ aya marĩ na power show na nĩ vijana theri na nĩ thire rũcinĩ ndamera niĩ gwakwa tafadhali ako mwena ũrĩa nĩ wendetio niĩ gwakwa ndiende tondũ kũrĩa nĩ kũragĩtũgũtwo mĩtĩ gũgĩkĩenjagwo marima niĩ gwakwa ndiendetie tafadhali mũtigakinya mũgũnda wakwa. Power show ĩkĩrehwo hakuhĩ mũgũnda gatagatĩ gĩthukĩ gĩgĩtemwo ngĩteng'era ona ndiaririkanire kũharũkia iratũ ngĩteng'era magũrũ matheri ngĩkora mũndũ wa power show. No thutha wa gũtwara cira wao wabici-inĩ ya mũnini wa kamishina wa kureso ya rũgongo Felix Watakila nĩaugĩte kĩu kĩarĩ gĩkundi kĩa ekina endaga kũingata Shosho hamwe na Njeri kuma mĩgũnda-inĩ yao ona thengia wa gũkorwo na maratathi ma kuonania nĩo ene. Thirikari ĩtũtetere na sana andũ arĩa thakame nĩ tũrarengerwo maica mbia ciakwa ithiragĩra ndawa-inĩ. Thutha wa ũguo nĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩkĩ atĩa ũke kĩng'uruto o mũndũ acio andũ 10 acio mĩgũnda yao ĩratinĩtio o mũndũ athiĩ acoke mũgũnda wake na survey ũcio wokĩte arĩ wa maheni. Kamishina Watakila nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kwĩ maabitha thirikari arĩa marekuruhania na wĩkinaĩ wa mĩgũnda mwena ũyũ. Sheria huwezi kuruhusu mtu kwenda kukata shamba ya mtu mwingine ambako una title deed, unakata shamba eka moja unapatia mwingine. Sheria ikubali, hairuhusu vitu kama hiyo. Ikiwa kuna msozo kati ya watu wawili kama kuna title deed, inafaa wafuate utaratibu wa sheria iliyowekwa. Wapeleke kesi kotini, kesi sikilizwe na koti hatimaye itoe uamuzi. Lakini wewe kuja tu useme shirani yangu na shamba kubwa na kuna title deed, wanakuja kukata shamba ya mwenye title deed unakupatia. Gerifo Trainor FM kuma kureso ya rũgongo kaunti ya Naikuru jetagwo Jathan Kamau. Inoro Roshine. Ja ya bũrũri nĩ atĩ President wa America Joe Biden nĩ akũmithĩtie watho mwerũ wa ithurano ũrĩa ũgathĩkĩtwo gĩtarũ-inĩ kĩa Georgia akiuga ũrongoreirie gũtwarithia na mbere mũthutũkanio wa ikonde. Watho ũyũ wongereire mĩkana harĩ mũtaratara wa ũikia wa kura akiuga ũrongoreirie kũhinyĩrĩria raia airũ a bũrũri ũcio wa America. Rĩu arauga rũhonge rwa watho nĩ rũkũmũrĩka kerĩ. Hĩndĩ ya ithurano cia president mwaka mũthiru Biden niwe watuĩkire mũhũranĩri wa mbere na tigiti wa kĩama kĩa Democratic kũhotana gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa Georgia kuma mwaka-inĩ wa 1992, ũhotani ũrĩa wacangĩirwo nĩ namba nene ya raia airũ arĩa meyumĩririe gũcuka mĩtĩ. Hamwe na matho merũ marĩa magathĩkĩtwo nĩ gũthũrimagwo kwa marĩtwa ma andũ arĩa maikĩrio kura na njĩra ya posta na kũnyihio kwa namba ya arĩa marĩtĩkagĩrio gũikia kura na njĩra ĩno. Watho ũyũ ningĩ ũgĩkĩra mũkana wa mũingĩ kũheagwo irio na maĩ marĩ mĩtongoro-inĩ ya gũcuka mĩtĩ. Watho ũyũ ũranyitirwo mbaru nĩ ajumbe a kĩama kĩa Republican thĩinĩ wa gĩtarũ kĩu. Riboti ĩyo ĩgĩtũkinyĩria mũthia mohoro ma Inoro rũcinĩ thaa 3 nĩ rũcinĩ rũrĩa kafyu ya thaa 2 kaunti-inĩ 5 ĩrambĩrĩria gũkinyanĩrio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thirikari ya Naikuru ĩkahinga ofici ciayo iria itarĩ cia kĩmũthingi kumana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 na mũkana ũkarutwo kũrĩ arĩa maragagia ene mĩgũnda Karirikania Naikuru. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Brook to F1. Yes, makastoma uzue Brook to F1. Hii
Mwanake, nikige kiuretia. Thengio muno madamu ni kuria ino yetagwo Procto F1 ni mbegu ya kabici kuma Simlo Seed Kenya. Ino ni mboga ya gikiro kia iguru muno. Ikuraga na thiko 70 nginya thiko 80. Mboga imwe ikoragwo na uritu wa kuma kilo 3 o nginya kilo 5. Oguo ni kuga wona wahanda mboga ino ya Procto F1 irakuhe faida iguru wa faida. Ndibuthaga oguo mugunda ni ikoragwo na mathango ma green mathaka muno na yendetwo muno ni andu aria mendagia na sama reke nguire. Procto F1 kuma Simlo Seed Kenya yonekaga nduka-inĩ yothe ya ũrĩmi hakuhĩ nawe no kwa ihinda rĩrĩ gũra kuma kũrĩ niĩ. Nengera twĩrĩ iguĩre nginya mũiru wakwa. Tawicirie nguhurite njeki ya airtime ya ciringi 3,000 kana nguhure njeki na smartphone ya Wanga kana nguhure njeki ya ciringi 1,000 guthie na iguru. Ni uhuthu muno. Gura voucher na ciringi 1,000 tu kuri paybill number 5668989 account number wikire kiugo inoro. Wigurire voucher wigirio draw-ini na wahota kuhurwo njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone kana mbeca baribari. O riu gura voucher na ciringi 1,000 tu kugerera paybill number 5668989 account number Neinoro. Wigurire voucher yaku na ithuĩ tukuhure njeki. We, ithe wakari kwira, kana nĩkĩ weyareria ũguo gĩthekagia? Mbeca ithe wa Patrick. Korarĩire jackpot. Aca, ndĩratara mbeca cia iria haha. Kumbe ng'ombe no ta jackpot. Kaĩ gũthiĩte atĩa we? Ng'ombe ici nĩcihete kĩndũ kĩretwo Afya Bora Maziwa kwa ihinda we. Kumbe no nĩyo cirabataraga. Tauga kuongerera iria ĩyo na appetite. Rĩu njetereire igĩrĩ cia haha iciare. Niĩ ngena makĩria ndĩrahũthĩra Afya Bora Maziwa ngona iria rĩingĩ. Nacio ng'ombe cia ciara njaũ ngacihe maziwa tere. Ni undu wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na kuongerera iria rĩingĩ. Ũguo Afya Bora nĩwe rehete gĩkeno gĩkĩ gĩothe. Ni no umenye ririkana kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ bagiti-inĩ yaku. Afya Bora Maziwa nĩ hũthĩria iria rĩingĩ, nĩ yongereirwo nutrients ta calcium, phosphorus na potassium kũgirĩrĩria ng'ombe yaku kumana na mĩrimũ, ĩhote kuongerera hinya ona kũrĩa na ningĩ wone faida nene. Afya Bora Maziwa na Afya Bora Maziwa Tele ni bidhaa harisi na za kuaminika kutoka Unga Farm Care. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Halo. We mwega? Ndikwega muno. Njitagwo Jeff kuria wa Inoro. We witagwo? Njitagwo Susan Duta. Uthiete ko ihenya Duta. Oh ye, kaweko. Oi, Amen. Susan wito. Ko gukinyite hau hatuma nginya okae oguo kaire Ngai. Ana mana kwe musiari ngete toreda sisi waise mwana ni kwani tena principal karaga ni kwa sogera wa kwa mwana ni bendi okay. Amina. Okay, no toda. Urathimwo muno nawe. Pigwa jeki. Gura voucher ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone ya Wanga na makiria ma ciringi 100 o ringi wigurire voucher ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure njeki o riu. Pigwa jeki. Haya, ni wega twacokereria nigetha ndagika ici ingĩ itigarĩte tukorwo tukirĩkĩrĩria. Nona ũrĩa ngwĩrire ũhoro wa SMS no waciona? Good. Aciari nĩ mauga ona nĩ manũrithĩtio mũno nĩ ici ciana. Marauga enough is enough. Na nĩtũkwenda kũmera Saturday we'll have a special program. Yes. Ya aciari na nĩtũgakuĩti maũndũ maya mothe mũroiga. Nĩgetha twarĩrie andũ tumarĩrie tumere mũciari is entitled. Yes. Gwĩka ũrĩa wothe angĩenda. Ni agere nawe kĩoria angĩenda kĩrĩa kĩmataga nĩ ũrĩa ũkũrespond na angĩkorwo nĩ wa kũrumana kana gũtunyana indo kana kwĩrana atĩa njĩra njega nĩ kũmweherera no ndũkende mũcokanĩrie nake mũgacokania na mũciari. He mũndũ rauga good morning to you Madam Ann and Sir Jeff Kuria. Thanks always sharing your wisdom and we don't take it lightly. I wish you could finish the topic on touch on Sunday please. Okay, ino ni Arusha kuma Oxfordshire. Yeah.
kuma kuria rurayetagwo Bwana Kuria tabe yes riu ri he muiretu haha oretwo Washiru etagwo Ani wa Ngui wa Kimani akorwo kuria Anesta ni sister ya muthuri wakwa ya muthuri wakwa kinyirite arauga hau ni piu tondu ni aramenya mamu wao arari mwaki munene maitu ndangĩratangirwo ni mundu na niguo kwagĩrĩire maituga hapa ni kwangu yes gutire mundu ngĩrahotire ku and I think she had an idea yes akirora ciana ne waici yes kenda na tucucu nie muhandanya ni mutwe karotho wa mbiri riu ni wega aciari mundu ahote number 1 kuhota kwamba kwihanda mundu ahote kwamba kumenya we muciari tondu you have the authority over your children no riu tiga gutuaga ati uri na authority ya kurathima na kuruma ona kurera we nayo na niho twari uhoro wa ciana thaici na ndirakuona ciro wa gathu ndirakuona ni urandika ati ni uthekete muno no icio ni atiriri umuthi we are who we are ni undu wa kire aciari itu matutuire na kire arimu matutuire umuthi uyu arimu ni maremetwo gutua ciana kiria mangienda ni undu wa uritu wa aciari marituheirie arimu makarituheria thi makarituheria bururi nginya gukaremwo gucape ithu tukirerwo Jeff uria muciari ugaga mucii niguo mwarimu ugaga cukuru niguo koguo we kuria ungietha githi kihuruko gutiari gwa kuhurukira tondu othe maracira kimwe mbugo yao niyo marari undu umwe no riu umuthiri taru ni moka andu aria twandikaga iretu awira ri ugakora wina mwana utangiruga nginya cai ugakora wina mwana utangiruga nginya ngima na ni muiretu mugima na ndwara agaikara ena ndwara ingi citahana citingiruta wira matongoretio ni Wambui wakwa riu ndio nake ni wa ndwara kire ndwara ikare uguo nigetha ndageke undu ona umwe aikarage hau agakoma inawe akauga atiriri ni waya ciana cia thikũ ici nĩrakĩmona ni ciana cia thikũ ici nĩguo ihana o thikũ ici nĩguo rĩcoka kwarĩria rĩta onako nĩ ũrandĩkana andũ a wĩra let them do something for themselves nĩ marĩ orĩrĩ nĩ ahure nyũmba yake nĩ ahura rũkũngũ nĩ athambie nyũmba nĩ agĩe na kahinda kũruga irio nĩ athondeke maũndũ kũu nyũmba nĩ amenye atĩrĩrĩ ona no atigwo nyũmba aciari amwe ta rĩu ihinda ta rĩrĩ ũtarĩ na kana kanini ona muiretu wa wĩra nĩ ambia umagare nĩ mahũre nguo nĩ mathambie indo nĩ maruge mamenye ũrĩa megwĩka ĩyo nĩ mbuthi ĩmwe yaikio nĩ etagwo Wamjoro Wamjoro nĩ wakangemina nĩ mũrata wakwa arauga atĩ ngĩcangira tabarĩra ĩyo ciana nĩ ciheo mawĩra irute o nyũmba makahũra nguo tondu idleness nĩyo ĩracangira maũndũ moru wakwa enja akĩhũra nguo na rĩkia athambie indo na gũthambia coke we mabuku athome ndikwenda ũrimũ no rĩu thaa ici kũrĩ hau no kũria rori umekula sausage umekula burger nake nĩ hĩndĩ na hĩndĩ nĩ kiana kĩnene kĩna mĩaka ta 18 hĩndĩ okĩra ona ndokĩrĩte arorĩrio rĩrĩ haya akorio nĩ ambia anti akulete smoky aya harĩa orĩrĩ-inĩ nĩkũria ini na maito mam ne gothi arathi nĩ mamu kwa jonake ndene mubango wa gucoka acha ona rĩu kwenda curfew mama na holiday out ne andu marathie na magirls magirls ma 50 rĩu andu marathie he andu mekuhura mũng'etho rĩu arageria ku buy time ya ciana ici aciguithie nigetha ciĩtĩkĩre gũikara ona marakĩhũra thimũ meirabu Mali na ciana mami ekirafu na inya cio tuko mam sasa poa mko wazima anti amewapatia nini kwanza kana gakonithio riu haha hena kauma kari spaghetti anti ni aregire kuruga na ndenda kamenyo gatina ruga gakorotithirio kiria karia gakonithio uga waria kina spaghetti ni gagakiuga uga waria kina gacoka gakerwa atiriri na mina kam mlale mujienjoy ndio gakunyangitwo kararia kena maithori maraitika na mutumia uyu ari o haha ari o kirafu akiaria kana akane kanini kena miaka iri kana 3 koguo koe tata uyu na gatuye nyina ari ukari tata uyu wakahura ri maithori ni maitiku no karorio atiriri kwa nini unalia ndakauga nasikia uchungu no igatingiuga ni kuhurwo no mwana kichwa tondu kaetia kauga ni kuhurwo ni anti na no ya anti akone muiretu wira wa madungi expect muiretu agutindira na ciana muthenya na atinde na cio tuku
atumia nio matinda na ciana tondu maciarite makarera makamenya ruo rwa mwana no muiritu wa miaka 18 agotindira na ciana muthenya naguo tuko thie kirabu we expectage muiritu aikara egukinoga na noge kuruta mathata na ciana icio and this is where now mothers are failing na ni hodra kiroka igwa ngiuria Jeff kayona wendo wa mami wathire wendo wa mami ucio wa kurora mwana tondu no igwe gifire back ni tondu haria twambiriirie ciana ici irakura na bitterness igoka na bitterness igoka urona nginya cukuru thaici aciari mathiaga tau ndona cukuru ndingi muratha kwa cukuru he cukuru athomagira wathie visiting ukaigwa muciari eguku Nairobi na cukuru ni hathika ndeguka visiting ya mwana ndeguka aroiga atiriri aria moimite kuraihu na kuma ndera ri maroragwo no ona wathi waikare uguo you know uka develop kiundu mwana ucio akaiguage mwana mumene akona cukuru aciari no kuingira maraingira migate tari mwana wakwa tondu athomagira national school ciana itikiumaga olova riu ndaigua akinjira atiriri ulikujia na chakula ya watu watatu tondu gwe ciana nona riu muciari ndariuma Mandera oke visiting muciari ndariuma Isiolo oke visiting anga Mombasa na ni muthenya umwe no nginya uria ya hakuhi just a few kilometers ema udoine make ateruga ni gutunia mwana it will come back to you, it will speak to you one day uguo rarera ciana ni gacoka ciarie na nikio kwenda kwari oro wa ciana ici riu cie muci mwana uyu uraumagara ekage uria kwenda okage ririenda ndare muria ati mwana wa form 2 ni wa gukwiraga ni mugima mimi ni mtu mzima wasiniulize kwenye naenda mundu mugima ni umagare malaika kuufara magakombore nyumba but as long as they are under your roof you have the power and authority to speak like a mother and a father no angikona we roka kenda ari no uroria mutikihana ine difference yanyu to mathaa maria mundu akingiraga ndungihota kuria no akorwo ni urarera you have the mandate ya kuria kiuria tariu muratha kwa njuragia tiriri kwani unashinda ukiingilia maisha ya mtu kila saa ni simu uko apina kasirikaga na hiyo simu yako hata naweza sema sitaichukua kamwira nduke wega umichukua udhame do iganetie hama but as long as you are here no mwakasia kinya thaigire njurie wiku akaja sitaruku uchukua kamwira na wewe kuichukua ndukuingira guku nduguka guku niko wako riu ngakiona ni angathia but later ni njoka ngamwira atiriri ni ni kuria ciari matoragia ciana cia kureire ciana icio ciuragia mamangu tu hata uko concerned hata nikikufa ndungimaka ni uni ndenda weke atiriri nigetha menye ni uragimarire hama thio kombore kanyumba reke guthomere kamwira tu cokereirie ndagika ici ingi 5 tatika guthomere wamuratha mimi niko na mtoto wa mwaka 1.5 ana mazoea ya kuchapana makofi some minutes before utuonyeshe kuwapa discipline nilikuwa nimemfanyia exactly what you have taught us wacha nikwambie sasa amenyoroka nyororo kogo tutigirira onako no family mwe tu twaragiria haya gateithika kamwe kamwe nikuge gutuhonokia Jeff kagirie tuge covid kagirie rucio ruitu ruthuke gatume ngai ateithie bururi uyu gatume ngai tu agaturathimira na itu tundu na itu ndio na ithuĩ tikorera turerete ona kwa no aremio tacio mwenao kiria gikite ri kwa number 1 kwina tha cia ngai and you are all niguo tuikirie tugicokereria niho ndenda gukorwo ngitanira besha na ti besha nini 200 Kenya beheane airtime oro ndumwe na thimu kuri andu eri haha no gukorwo niwe ndiranengereria no ingirite kura kwa M-Pesa paybill number ugekira 5668989 account name ugekira inoro amount ugekira ciringi 100 wegurira voucher atiri udungi wewe muhotani wa mbere ni Margaret Nyambura Shege 076915 ikarigia na 53 congratulations ni kwihotanira airtime hari mundu ungi we haha ndirenda gwetha well umuthe ni muthenya wa tumia Stella Wangoi Murege namba yaku ya thimu ni 070556 ikarigia na 08 congratulations ni kwihotanira ni kwihotanira thimu ya smartphone kwa life kuna time una like vitu zikienda mbio kwa sababu hiyo time vitu ziko clear sana utaki any form of disturbance una enjoy tu hiyo moment ikienda kuenda kwa life also kuna time una like vitu zikiwa more smooth ki nice and slow uweze kuenjoy every moment
bila worry yoyote. Unacheki data yako, matime inacheza kaa life. Kuna time una slow speeds ndio stretch moment, ujinaice vipoa, na kuna matime una increase speeds za data yako ndio mambo yako iwe chap chap. Kuslow na kuincrease speeds ndio njia ya kumake bundles kulast longer. Choose your data speed. Juu mambo ya internet, wewe ndio kusema. Jichanue and take control. Dial *544#. Select 8 for bundle management, then select 1 for data save. Safaricom. Simple, transparent, honest for you. Itho wa matu wa yuko uthiete kukuanetie na mbege gakiande we wakwa nderwo nyeni ni hiu no kana gutari ati kana na githe ndwina ciana mucie ciana mutu wa ngima wa kana ucio niguo turi hathi ku ici ona gwakwa Gima no mutu wa kana. Gima ti gima itarugitwo na mutu wa Kana Nutritious Maize Meal kuma Giant Millers Limited Goigwatheka. Uyu ni mutu uthondeketwo na njira cia gikiro kia iguru wina indo ciothe iria ciekiraga mwiri hinya na ni raithi kuruga. Wigwatire mutu wa Kana umuthi na thogora mubashirire duka-ini kana supermarket iria i hakuhi nawe. Mutu uyu wonekaga na ithimi cia kuma nuthu kiro, kiro 1, kiro 2, kiro 5, kiro 10 na kiro 50. Ungienda gutuika distributor hora 0702 777 kana utume email kore info@giantmillers.co.ke. Kana Nutritious Maize Meal, ladha ya maisha. Hello? Leo umelala hadi saa ngapi? Kwa nini? Nakupigia mara nyingi uchukui simu sana, mimi unapigia. Sasa nasema umpigie mmalizane story ya biashara. Jana anasema umpigie akupatie oda ya chakula ya harusi. Chaledi anasema ako na birthday na ni kesho umpigie. Agnes anasema anakutumia text aujibu. Yule mtu wa cafeteria anasema umpigie very urgently. Hata huyo mtu wa pick up anasema umpigie anangoja hajapeana gari bye. Au! 30 missed calls na SMS 20. By the way, ngoja. Safaricom, nitunukiwa ofa gani nzuri leo ya kuongea na watu wengi? Raukia siku njema na tunukiwa overs kila siku. Pata overs sote mahali pamoja. Piga *444# upate overs kama Credo Double Double, Store Bonus, Extra Minutes na SMS bundles. Hello? Habari ya masiku, na ya mchana, na ya leo, na ya jana. Safaricom, for you. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Hello. Hi. We mwega. Nipara hiyo. Mire wanji kwa Kamau. Ni mwazani. Ni wewe. Oh, ni watu biro 150. Bakore mwazani. Hello. Ni wewe mire wanji kwa Kamau. We mwana uriko? Ndonyo ya Chege. Ni kwa wajikutu nimekumenya hii. We tutige kwanirira tugetane. Oh, we basadi ine. Umira. Tokea, kwani ni nini? Neka ondo kare kugego gutindikite muno. Oi, ni ndana mahena maije yongai. Oi, Oi, jai mwana ni jai mana dore te mama te mana de baba te irana yo. Kai tia dauga zubate de masani ne mandai no esonyo ne kamera. Congratulations mamito ke siodhere wega. Mavegio. Negado. Pigwa Jeki. Gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na ya time ya shiringi 3 smartphone ya waga na makiria ma shiringi 100 origi wigurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki oriu. Pigwa Jeki. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩa nĩ biacara na hũri biacara ũtungata wa kwerũhia permits na license thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ mũrehe hakuhĩ nawe. No ũcerere wabici sub county kwerũhia kana kuoya permit kana license ya motungata maya na ihenya: land rates, single business permit, billboard na advertisement, loading zones, ground rent, fire inspection, food hygiene and well leave. Marĩhi kũhĩtũkĩra Cooperative Bank kana National Bank. Account name nĩ Nairobi City County KRA Revenue Account.
account ni undu wa horo makiria hura thimo 0709014747 rekia marihi maku mbere ya tariki 31 mweri wa gatatu 2021 niguo kugiririria ihengece ndumiriri no wareherwo ni Kenya Revenue Authority, Nairobi County na Nairobi Metropolitan Services. Inoro Mogene Motare. Yes, topic ino twatiga ndagika ingi 10 na ndagika ici 10 nicio wa muratha gukorwo agigitiri hata farire no na muthenya wa rucio ni akoragwo ku rucio mwina mundu wa riu gukirite ki etagwo kive mohoro marekererio niwe ri tukoragwo nake matuko maya turi na niturenda gwitikia Ngai no guteithia kugo turera ciari atiri tukirikiriria ati kwena uhoro wa responsibility maciaro maundu maria ma ureri waku ri monekaga riu hau andu marari uhoro wa ciana ciangi marari monekaga tha ici muthuri umwe andika atwira atiriri etagwo Amos wa Rui munata wakwa Mom rested in December 2019 aged 82 years until her death she was the undisputable matriarch of her family akuhuragira thimu ukamba kwiyuria ni ati uhititi atwiraga no atuhure twina nderu parents need to take charge of their families kugo ndirauga atiriri mundu uyu ahe support ati mundu ucio gwekite ri uria arerirwo ri niguo akagimara nine ndirikanaga hindi me my brother uria numireire ri etagwo Namani witu ahikania ri ni ndirikana ahikanirie 1990 ahikania ri kana kao ka mbere ri na niturega gukahurukia getagwo giceruri gathie cukuru ri gagithiga gika homework geka homework ri gakigwa ni kikaguire oka no agakunyire aigakunya handu gakihana ta gatihi uguo ika undu ta kauma kanyama agakunya ri mutumia wake akira mami na niere mami akinduma ngimwite ni nona Kimbechi ngumucari ihenya to ndamenya riu ha ni kiaumana nona yokenagirira uruta bori nona ngicinirira ngithinge mwita nona ni muthuri na ni ahikanetie oka ri na ni njwire arathikiriria program ino riria atonyire ri ndarenda kuingira acha torore ni amenya na mehia koguo aroka ecembeti uguo kahora akinya hau murango-ini ri ni kwari muiko wari munene wakimaga rurinja no irwo ucio haya nake agicoka na nja acoka na nja orotirwo naguo guo akirwo atiriri ni uria wathomete we uthomete ukarikia ndagikwira u ngaigua rimwe uguo utetie mwana ati ndanathoma let me tell you today ciana ingibangwo gwitu iria ithomete ciana manu itu nicio thomu muno ingibangwo ari ari marikitie ciake no ibangirwo iria thomithitie na agatwara college no ndirona akiorotwo na muiko we ni uria we wathomete we ukihituka pio ngaigua ringi tukunyite mwana to ni agwa no nona ni uria gukunyaga ta muciari ugichoche ati ona we wikuo we ona ni ati uria we muthomithania kuo ndenda kuga atiriri authority ria istampagwo ni muciari kuri ciana ciake ri it flows on with them even later in life na andu aria mari arika riakwa in fact to gwitu andu aria mari amarika macio maitu ma andu acio twaciarirwo miaka iyo ya 59 ni guko guo nginya 79 andu acio the mareretwo ni atumia tacio tiga ni andu marejifanya ate kwiriganiria atumia acio ni ndika ni kothi mathiaga hega training mari nako ona matonge bea mandike hakuhi othe ni mekwandika uguo ati o mundu karugano kau ni ara identify nako itungi bea mandike ni aingi muno mekwandika karugano kau gwitu mami agika gwitu mami akiuga gwitu baba agika and all of us were brought through an authority yahanaga atiriri muciari is a power and an authority aciari aingi ni metekire maumira riu ithu turarera ciana no turemwo gwathana uguo twathagwo na feast no turemwo kugo uguo tweragwo kiukari no tuhote kuga atiriri in our times this is the direction to take no tuikare the na ciana citu
ona ciana ne njugita ha maita maingi atiriri itirari kwaya all your time Asha ciana ici irari kwaya quality time niguo ndagika iria moikara nao haria metha-ini mukiaria nao ri ndumenye uria maikaraga cukuru ndumenye uria mekaga ndumenye kana cukuru kwina lesbians ndumenye kana cukuru kwina magi ndumenye opinion ya mwana waku ya magi macio ndumenye mwana waku athomaga atie ndumuthikiririe that ciana cituri are crying for somebody to listen to them. Yes. Marenda guthikiririo. Yes. Then riu nigatha karugano kau goka ri na ndakwira andu aingi aria mararika riakwa and I stand to be corrected. Mareretwo makanitio. Yes. No riu mareciria atiriri ati ni kirathi riu gutunia ciana ni kirathi. Iyo kiugaga ciana ciaku nginya citigua ikwe. Ayari. You know the schools they go to. It's the international schools, St. Andrews. Imagine no matwaragira mam. Matwaragira mami gari goria gwika. Tomati communicate. Imagine wena mwana utangiaria na so we. Pure kabisa. Ati tondu ni athi uthomithitie muno. Na no we no andu aya group eno itu. Iyo kana ki undu urenda kurehe ati wira voine ingi. I don't know. Dikwenda kwaria muno tondu ndahota kwirwo ta muigwe wiru. No icio ri atiriri tawe hura mbica wina mwana utangiaria na mami wanyu ne muoyo wina kana gatingiaria na soso wao tona kabaga kone kaiguaga gagicokio na githweri no imagine ati gatiguaga gatingiaria keragwo ne soso no koririe nyina you said she's shosh. So what is she saying? Ito ndo soso nake ndakimenyania soso akamuria ati waigire ndo egikoyo wa irimo gakera nyina what is she saying? Yani ukarigwa tiriri katwa twikire and you see all these things now are coming back to you tono na wewe ogeka twasiana ciaku tigithungu tukaria ni rejection you ga face tukoragia who is that woman so what do I have what is the relationship between me and her relationship yake tono we aciarire tini aciarire riu ni ndirokira ha kiu nikio riu gacemania nakio you come fighting back ego kage gicokagira kugu maundu mena mothe tureka ri reke twiyurie ciana cie mucie riu muciarithia atia mwareti nao kuma rira mokire ni wathore kuwe gwaku kuma rira mokire na ndirauga atiriri to muhaka matheke ni marathie makarema but how many times are you repeating tondu uria twiraga kiugo-ini kia Ngai njiraga kaingima ni maita maigana uracokera ni maita maigana wewe muciari uraiga atiriri nguo icio ngore cihure irio icio ngore cie nduge ithuĩ hĩndĩ ĩmwe nĩtwerirwo nĩ mami tũruge twakĩrĩrie gĩtheri ithuĩ ndikwĩra gwitũ Naivasha town nĩtweritwo nĩ mami tũruge gĩtheri na nĩkĩo tũrĩũka kũrĩa supper ona mani ũyũ ndakũhe story yake rĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ tũkone safari rally safari rally githĩ citiagĩũkaga na hau rũgongo kĩnamba ĩkahĩtũka ũguo ĩgathiĩ ũguo na ĩndĩ ũkurĩte na nĩ mweri wena na nĩ Easter tũgĩthiĩ kuona safari rally twathiĩ tuona safari rally rĩ na no ecio ka tu hitukite wa mugakena muno na tikindu muona joginda sin ya itoka kuma ututi agicoka na mbura mami ndagĩũkire nĩ ndirikanaga arugĩte kamucere karĩa gekagĩrwo bithari ka yero karĩ gathaka mũno atwĩrire atĩrĩrĩ ciana ciakwa ciana ciakwa ndũĩ nĩarakĩmenya kũrĩa andũ mathire andũ mathia hakuhĩ othe kuguo rĩu andũ nĩmanjiri gũcokania aramenya kũrĩa tũrĩ ciana ciakwa gĩtheri gĩtina kĩhĩa kĩrĩa ndĩmũtigĩrie mwakerie no niĩ ndĩmwendete mũno mwĩkĩte wega to tarĩu mũhũnĩte mwatie kĩrĩa safari rally mwahũna rĩu mũkuoyo maĩ mwĩthambe nĩ maĩ marĩkũ mũno mwĩthambe namo mekĩra gĩa ibati na kĩnja nĩ mahehu nĩwakorire kĩrĩa gĩa cuma kĩrĩa kĩu gĩa cuma na kĩnja nĩ mahehu twĩthambe tukome na tutirĩte na nĩturĩirwo kĩnamba na nĩtuona safari rally twerirwo twarĩa safari rally twahũna irio iria nacio nĩ ciake na mũthuri wake na mwana wake rĩu nĩ kama brother kara kanini aya angĩ othe tũtigĩtwarirwo nĩ ũyũ mũnene kuona safari rally namani rĩu nĩwamenya namani arutaga na kanjũ ya na gĩkuru nĩwamenya nĩ twararĩire baba oka kĩndũ ta thaa ithatũ rĩ niĩ rĩu baba nĩ anyendete mũno aheo kamũcere karĩa rĩ ngakorora ndĩ ũrĩrĩ njigue kana nĩ egũtũigua aũrie kana ananjĩte ndĩrakwĩra mũthenya ũcio nake ndetanaga no tũrakĩigua kĩrĩa mũcere akĩaragia ũmũthĩ ũyũ rĩ ciana itingĩkwo ũguo cigũgĩkua nĩ megũkua of course ndũngĩrehe ũrimũ ta ũcio rĩu in this age and time but you put in a power of reason ithuĩ twararĩire no nĩ tuokĩrire thinacara rũcinĩ rĩu kũrĩa mehia maire nĩ marathire fortunately mũthenya ũcio tũtiahũrirwo no nĩ twerirwo nĩ twarĩa safari rally mwahũna gĩtoro
ucio gatinda ko kana kanitha ni ucio gatinda mucie riu ni mucie kaiguo nginya gaito riu ni uhoro ucio gagituhunjiria online ati Alex wanja bipi shuri aje ati ndorete ndi mjanja ngeithia kijana mjanja ucio stage yothe yamo ya group ninja wanja misto ndiraigua nduthi ciothe no inoro matambure please andu a nduthi aria guruvani ni twamugeithia muno na ni undu wa gutuikaria na gututhikiriria na ndamuthaitha mwainuka mwithukumire indo cianyu rekei aciari makamuhe kira makona kimwagirire aciari mukirera ciana na ndinauga ndi mureri uria mwega tondu nakwa mahano tanyu na ni aremio tanyu riu no muhaka twarie ta aciari turani atiriri way forward. Thank you very much. Ann wa muratha rucio kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 6 thiini wa tafarira ya kuri undu na hi mena Simon Kibe. Wewe ororie ciuri cio. Ena ndaika ya kwe mwehe macaka ya riri. Muthurira wa APC wetagwo wa Weru ya kuire. Tumia yake ni murata wako wetagwo Cecilia hamwe na ciana ciake ndimakinyirie macakaya ni undu wa gwitigwo ni muthuri wake na tumere. Kuri ona Ngai na aria angi othe makwiriro ni andu imera kimera giki no twae kugweta 1 2 3 no ngi gwetire people's warden wa kuria ACK ya Kiogora. Na andu acio angi othe makwiriirwo tungitwa kumatara ni aingi macakaya maitu matikiamuke tucemanie rucio program ya kuri undu na hi. God bless you. And have a nice weekend. Na mwandike maundu macio maciari tumana raisi wiki ino nimo tukaririria Saturday o tugithia tukeragia ndeto cia ciana tutigutiga nginya magacoka cukuru. Thank you very much. Kiuria kia kirenda kuria tugithie na gikindu ka njokeri ne unjokeri na kuu kungi aciari tene ni mareraga ciana na ti mwana omwe ni ciana 6 7 8 9 10 na muciari baba wao nyuda akoragwo kuo no mamu anywe wika wika wega ni areraga ciana icio ona inemi atia mahotaga atia number 1 na ithuĩ kamwe karago ikarira tagiti number 2 athuri acio tene nao makoragwo na atumia 3 4 5 na ciana kindu 50 na ga control mahotaga atia kiu ni kiuria kia weekend gia guthagumia tuyurie kari kutuaterere kinya tondu mama umwe oguo anake maratwindikwo nginya mathie taru maiguite thina muno kuratuika tutirithiaga kuria kiria kuria irafu kuria tukoraga Mark George twina thina muingi muno maho ni atumia mararega atumia maraigua makenete muno mucie watu binotana Kemwe twabe tunyitanire na muhotani rucine. Hello. We mwega? Ikaga muno. Jitagwo Jeff Kuria wa Inoroi. Wewe witagwo? Tago Kimani. Yes. John Njoroge Kimani. We mwana uriku brother? Kenyatta Road. We nwe wahotana ciringi 200 Aya nima. Ma. Kwaria ma ongerora thimu yo yaku ri. Ni ukumiona hau. Githe wetiwe John Njoroge wa Kimani. No. Namba ya thimu 0722 ikarigia na 62. Na ina 78 hado. Bas, wewe kiri muhotani. Na uginya gethe kama waka ngathe ni marata wako. Umutware bypass. Ndimutware bypass. Aruma sanyama. Lezawa zawa, thank you muno. Ndato pia garo muno. Na ugitinde wega. Makiria. Asante sana. Gotire kindu ta kiu. Karibu sana Kunjos. Amora kenagirira uruta borithi ati ni kurahingirwo. Andu mekala mutie. Ama munyukunyo mulats. Andu mekala mutie. Ngoro wa muratha tondu roiga. Ukimenya andu aria matete mawira. Niko. That is the unfortunate bit. Yes, most unfortunate. Tondu no na makijojia. Wage group nene muno. Na kila irafu niko ciandikite andu aingi muno kwanza rugongo ruru rwitu rwa Mount Kenya. Muno. Utagawira ku. By the way. Ngorora undu ucio ugucanitie na njira. Ahiki niki mutarongerera ahiki. Ahikera momijisi cia kiria. Ritu acio marutaga wira ku akiria ondoiga. Asa yari angi. Ni hari angi wendo athi ko ici ndende anguri. Tigala cio. By the way, ndatago riri. Ategeri. Atirikara mategeire. Ndari town Thursday. Ngicemania na oharia City Hall hau uguo. Maheire horo muingi muno. Ura guthukite. Ni manegenire muno. Riu maumiraga tene. Maumiraga 2. Gukikinya 4 makahinga. Taru wathikiria taru ndaike no ri. Taru ndaike no turaria nae.
Ũngĩthiĩ ũgere barabara ya ĩtagwo Ruthuri Avenue na raini ĩrĩa ĩngĩ ya River Road nĩ ũkũmakora ingĩ mũno na harĩa Lagos Road na Accra Road nĩ ingĩ mũno maumagĩra tene ndũĩ rĩu tene mbere ĩyo metagĩrĩra gũtuke no rĩu matiratweterera gũtuke maratweterera rĩu kwĩ rũcinĩ hwainĩ nĩ maramenya mama nĩ akabĩire ni marakĩrĩa metagĩrĩra season na jebu rĩu githĩ twatũkĩrie Ngai atũiguĩre tha madagũthaitha rĩu nginya hunjia arĩa matũhe arĩũmĩrĩria nao methi tondũ nĩwona besides kũhunjio nao motor livelihood yawe kĩrĩa kũu kanitha-inĩ mũndũ ũrũgĩria atĩrĩrĩ ikero ici okuu kwerĩrĩ wathiĩ irabu-inĩ kũrĩa andũ mathiaga kũhoreria ngoro ciao nĩguo very true kũrĩa angĩ mathiaga kũhoreria ciao kanitha-inĩ rĩu nĩwona gũtuĩka nĩ gũgũthũka na ngwĩciria nĩkĩo maũndũ maya kũmarĩrĩa mokire rĩ nĩ gũkoretwo kwĩna haro nyingĩ mũno mĩciĩ Ngai atũiguĩre mĩoyo na kĩ na kĩ tondũ no igua mũndũ wathi kũrĩa rĩ wathi wa ndungo kĩrĩa ũrandunga ũgĩkinya rĩ ũkaga wĩreketie ũgakoma ta mumo wata Sam Kĩnũthia ũranyita wathi kanitha-inĩ wahunjĩrio rĩ ũgoka waigua wega ũkahorera wakinya rĩ ko nĩ mũtumia ũgũthiĩte na mang'ũrĩ ma mũthuri nĩ arĩirio nĩ wa mũratha agacoka ahorerete nĩ watarĩrio ũhoro wa bũrũri ũrĩa twendaga gũgathiĩ no rĩu tondũ gũtikĩrĩ rĩ katwĩyũmĩrĩria twĩtĩkie Ngai twĩre andũ tũme tu na mahoya tũtika complain reke twĩre Ngai tu atũteithie na mũno bũrũri atũiguĩre tha nginya maũndũ marĩa atũtue andũ a Tanzania tondũ nĩ andũ a Tanzania ona maroneka ta marĩa ritu ndũrĩ ni ona maratwarithia maũndũ mao wega andũ mena Ngai matirĩ na hĩkĩrĩa tũkoragwo ona mastim macio tũkoragwo matirĩ mũtũrĩre wao nĩ kahora nĩguo nĩguo mũtũrĩre na nĩkĩo ndaugire na mũtumia ũcio ũcio ũratuĩkire president tafadhali akombithio Aisha Jumwa atuĩke bodyguard Samia Suluhu na test ya gũkũ mũrona ta mũtumia ũcio ti muchache ndĩraiguire nĩ waiguire akĩaria madam she is the president yes that is her Mwinyi nĩ orangenia na mũtiagĩria mũthuri wake arĩtagwo atĩa first gentleman Mwinyi araugaga atĩrĩrĩ wajua sasa ninaendelea kusahau araragia karigano no we ukuite agacoka akehogorera kĩrĩa ADC wake akamwĩhogorera egũcia enda kũmũria ukuite aretwo atĩa nĩguo nĩ aramwĩraga handũ arakinyire no ukuite nĩguo ikariganĩra nĩ mũkũrũ mũthuri ũcio Mwinyi akehogora andũ agakĩmũhehera ikamwĩra arĩa arangenia pia ranjira atĩrĩrĩ wajua sasa mimi nikiwa kule nyumbani mama namuuliza kweli huyu mtoto ni wetu lakini jina lake lilikuwa ni gani? na ndio sio makorete ũkũrũ kana kumatire haraka nyingĩ cia mũtũrĩte gũkũ gũtikoragwo acio maikaraga maisha ungwana cia matũraga mũno na wawezi tusiana kama hapa kwetu rĩu gũkũ gwitũ rĩ tũraingĩra mũtandao-inĩ nginya kũruma president tukire andu arume andu mararume thamaki we are useless people turabatara Ngai eure gatuikiria hau tucemania muthenya wa Jumamothi riu ngio mugia na sojaga ona inywe Ngai amurathime riu mukirehe nyimbo icio cianyu cia mwiri na kwenda kwangu reke ngwire nyimbo icio nicio ituturagia ithuĩ icio nicio ituturagia mwega riko live kuma thaa ici nginya ciahande thaa na igatigwo gũkũ thĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ rũracio rwa mwanake ũrĩa wĩtagwo Kajimwe andũ makĩina kĩgoco ngĩona andũ aya tũkire nao amwe marĩ wa menyota nĩ mahinyĩrĩrĩkire mũno gĩthingira mũndũ ũcio atĩrĩrĩ taringithie nyĩmbo igĩrĩ cia mwĩrĩ na kwenda kwaguo reke ngwĩre nginya hunjia marĩ kũu tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo andũ othe happy nams ũguo nyĩmbo icio nĩ njega onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito onamburo kairete inoro noyo era sinamo nakamoge nemotare inoro FM Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 kũrũmĩrĩra ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa kwanĩrĩra kũhingwo gwa kaunti 5 iria ciĩhĩirwo nĩ